Muthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Mwathani turagutia ni turagucokeria ngatho muthenya wa umuthi ni wofangite ni wohaririirie nigetha muthamaki utwaririe nigetha muthamaki ututungatire tumenya kiuga gukena hinya nigicenjagia maundu mothe nikigaranagia maundu mothe nitukui awa tutiri na nganja nawe we ndwe yugithagia. Mwathani hinya waku ni munene, ona mawiko maku Mwathani ni manene, na nikio muthenya wa umuthi ni warite metha nigetha muthamaki tumirire. Hingura matu maitu, hingura meciria maitu, gite muthamaki watoranaga na aruto aku matiamenyaga uria waragia no thini wa Luka 24 maandiko mugitio kihingura gutaukwo kwao. Mwathani tuhingure gutaukwo gwitu nigetha muthamaki tugutaukwo tuhe
muthamaki roho wa utugurio tuhoe roho wa ugi uri tumaga tumenye kire muthamaki twiteirwo ona tumenye irathimo iria citu na igirire muthamaki ritu ria muthamaki tuigire nigetha muthamaki wothe twamukire baba tuteithie ugite muthamaki ria macuthagiria guka gwaku ni kuri na thobe makaheo tuteithie tucuthirie guka gwaku mwathani ni tandu kwi kindu muthamaki tukuheo na ni kuri igai muthamaki turona ni wega tandu ndiru wabanga metha hate na andu akuria mwathani muthenya umuthi metha no bangite ni kuri na andu akuria ari muthamaki maratwirorera ari muthamaki maratuthikiriria ari muthamaki moka nginya gutwirorera haha ni tumenya kiwe ke muthamaki ni gucenjia miturire yao Jehova ni twacenjia riera riri ni twatangatha mahinya mothe ma ngoma merguru maguru maitu muthamaki mothe muria moru merguru maguru maitu Jehova dina mbere kwaria na andu aya ari muthamaki matare na hinya ni kumahe hinya ari muthamaki magongona moru marari tirine kwi magongona moru marari nyumba-ini ciao kwi magongona moru marari nginya marito-ini mao kwi magongona moru marari nginya iroto-ini ciao Jehova ni ndakiria magongona macio mothe ni ndakiria magongona macio mothe ndakania mwaki wa roho waku mutheru ndakania mwaki wa roho waku mutheru mwathani ndamunyora kiria giothe kiuru ndamunyora kiria giothe kiuru riu mwathani ndandikare hoti waku kuri guothe marekagirwo blocks mwathani ni da CFT mwathani ni da CFT mwathani ni da CFT thini wa ritwa Jesu Kristo ari muthamaki maromo nginya ni umithutha cia ndere na cia kwao mwathani ndaikaja thini wa ritwa Jesu Kristo ari muthamaki maromo ne mirimu itaramenya kore hana Jehova ni tuiguite uri honanitie ni tuiguite uri wikite ni tuiguite muthamaki uri teithitie andu ingi no kamakura kuma kwe moruto mataramenya kore mahana tondikira muthamaki no rigira gatagati ugite muthamaki nda kuna mathina andu akure mwathani no ri mabararagia ukugo Jehova Ngai ati ono konde tugwiteri we no ratwambararia ringi ukugo muthamaki twatangatha kwa moko kwa bararari mwathani kwina kwa barara Jehova ni twandikire andu ani ramabararia ringi angi muthamaki mararira nyumba-ini ciao ni tandu matie na mbeca angi mararira ni mathire maria mena mo angi mararira ni mathina maria maragera Jehova ri ndaria guoko gwaku gwatha ndaria guoko gwaku gwatha Jehova ringwo netha ni tandu wa family ici ringwo netha ni tandu wa ciana ici ringwo netha ona ni tandu wa bururi witu mwathani tandu we no tutwite ithuĩ tutwike arangeri amatura ni tutwite arangeri nginya bururi no tutwite gatekeepers and watchmen o Lord mwathani no tutwite watchers nikio ni turagutia muthenya wa muthi twenda kunyita migwate maroho mothe makoto magithama kariera-ini twenda kumarehe rungu rwa maguru maitu twenda kudeclare maroho mothe marefithana maroho mothe ma Queen of Heaven mothe na maroho mothe makoto makirutwo magongona nigetha mathokie atmosphere ya Kenya in the name of our Lord Jesus Christ ndarehe mothamaki macio mothe rungu rwa maguru maitu mothe ndarehe mothamaki macio mothe rungu rwa maguru maitu Jehova twenda kudeclare magongona mothe makoto makirutwo tiri-ini ona ni andu anene kana andu anini Jehova we nullify all those sacrifices right now we nullify those sacrifices in the name of Jesus Christ kandi ciana ikoretwo ikiuragwo kandi atumia makoretwo makiuragwo kandi athuri nigetha ndonge meya bararia makinyere voirio marenda gukinya Jehova twandikare atiriera riri ritigwetikira magongona macio mothe moru awa ndirenda kwareria tiri uto ni wiguaga tandu tiri no andikaga tiri wanjia kwandika riu gutiri mundu aruta magongona ma ngoma nigetha ndo mahinyiririke nigetha biacara cia andu ithire nigetha ndo macokio na thutha mego survive na magongona mao mothe ni ndariria tiri uyu urotahika magongona mothe moru marutitwo urotahika magongona mothe moru mambararitio nigetha ndo akumakue nigetha ndo akumacokio na thutha nigetha kugie na mbitika nigetha kwage kunyihaniria nigetha kwage guthikaniriria in the name of our Lord Jesus Christ Lord ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo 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 Jehova ndenda kudeclare mathamaka makori de haizata mothamaki mothe masonika mothamaki mothe ma Illuminati makoretwo mambararitio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova ndamakiria ndatangatha gũtirĩ mothamaki megũthamaka kũndũ gũkũ Jehova I want to declare this Lord gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ megũthamaka na magongona ma uchawi na magongona ma ngoma in the name of Jesus Christ thakame yothe ĩkoretwo ĩkĩrutwo tĩri-inĩ nĩgetha yanjie kwaria mũgarũ nĩgetha yanjie gũthahia tĩri mwathani ndarũgama na thakame ya mũtharaba ĩrĩa rĩitirwo rita rĩmwe na rĩa kũigana na ĩgĩtheria mehia maitũ na ĩgĩbutiru mĩciĩ na mĩrimũ yothe ndenda kwaria hinya wa thakame ĩyo ndenda kwaria hinya wa thakame ĩyo ndenda kwaria hinya wa thakame ĩyo mwathani thakame
yo ndithiragwo nĩ hinya thakame yo mũthamaki wa thayũ nĩ yaragia maũndũ mega ona ũkĩra thakame iria ingĩ ciothe Jehova ndarie hinya wa thakame yo Jehova Ngai ndarie nginya hinya wa ũriũkio ndarie mũthamaki dominion yaku ĩrĩa wanĩirwo wariũka na ũkiuga mũthamaki hinya ũcio nĩguo watũtigĩra Jehova ndenda kwaria hinya ũcio ndenda gũthũkangia magongona mothe makoretwo makĩambarario igũrũ rĩ biacara cia andũ magongona mothe makoretwo makĩambarario igũrũ rĩ nyũmba cia andũ igũrũ rĩ hiko igũrũ rĩ mathomo ma ciana igũrũ rĩ andũ nĩgetha mũthamaki mahinyĩrĩrĩke ona mona to taiguaga makũhoya Jehova tonda gũtangatha kuma ndagĩka-inĩ ĩno magongona macio mothe nĩ mathira hinya magongona macio mothe nĩ mathira hinya in the name of Jesus Christ o Lord mwathani ndamũra tĩri wothe handũ hothe ũrũgamĩrĩirwo andũ a mũthamaki matigũtahĩkwo nĩ tĩri andũ aya mwathani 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 matigũtahĩkwo nĩ tĩri matigũtahĩkwo nĩ tĩri aya mũthamaki nĩ ũramatheremia biacara ciao citigũthira nyũmba ciao citigũthũkangio aya mũthamaki matikwanangĩrwo indo ciao aya mũthamaki matikũhurunjwo aya mũthamaki matigũconoka rĩngĩ aya mũthamaki no kũmaririkana aya mũthamaki no kũmaririkana tondũ we nĩ wĩkaga mĩeri yothe kũrĩ tũkinyuma na mũthenya mũthĩ ndamĩthũkangia ndatuanga mĩario yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mbeca ciao ciohetwo mothe ndohorithia mbeca ciao arĩa maragio nĩ maroho mothe mairoto njũru ndaingata iroto ciothe cia ngoma iroto ciothe cia gwĩtwo ũtukũ iroto ciothe cia gũteng'erio iroto ciothe cia kũhumbĩkanĩrio nĩ ndaciraga ndatangatha hinya mwathani arĩa kwĩna maroho maramonita nyũmba ciao maramonita mawĩra mao Jehova I silence in the name of Jesus Christ all those forces na ndandikĩrĩa kuma ndagĩka-inĩ no hinya waku nĩguo ũronekana ũhoti waku nĩguo ũronekana magegania maku nĩguo ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtirĩ na nganja nawe mwathani tũramenya hena ũndũ ũreka nĩtũramenya hena ũndũ ũreka mwathani tũramenya hena ũndũ ũreka mwathani twandikĩrĩa kaba kũrĩ andũ aya nĩ ũmahithĩte marĩ kũrĩa guothe marĩ nĩ ũhithĩte nyũmba ciao na maũndũ mao aya nĩ ũmaririkanĩte nĩ wĩkĩte maũndũ mega reke heo iria mũthamaki ũmahete cianjie kũruta wĩra ambararia tũmwo gatagatĩ kao ambararia arimũ na hunjia ambararia nginya anabii mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtĩo na kwambarario igũrĩ maũndũ mothe Jehova nĩ ũkũmenyeka tondũ gĩte matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ ũkambararia andũ aku no maitĩrĩrie hinya mwerũ nĩgetha mahunjie injiri kũrĩa mũthamaki watho gũbatiĩ kũhunjio andũ aya nĩ ũramamũra andũ aya nĩ ũramaonekanĩra ũgĩte nyũmba cia andũ aku nĩ irigicĩirio nĩ araika mothe nĩ tũramenya nyũmba ciao nĩ irigicĩirio nĩ araika mothe nĩ ndaruma roho wothe wa gĩkuũ mothe nĩ ndaruma roho wothe wa gĩkuũ mothe nĩ ndaruma roho wothe wa gĩkuũ mwathani no megũtũrĩkania aya nĩ megũtũrĩkania aya no megũtũrĩkania mwathani nĩ ũramahe rwĩmbo rwerũ nĩ mekũina rwĩmbo rwa ũhotani nĩ mekũina rwĩmbo rwa ũtorio nĩ mekũina atĩ mwathani nĩ wĩkĩte angĩ mũthamaki nĩ manyũrũrĩtio angĩ nĩ mamenekete angĩ mũthamaki makoretwo maconorithĩtio no mwathani nĩ ndatangatha gũteithio kwao studio mũthenya ũmũthĩ tũtangatha tita kana karĩa kangĩtũkaga no nĩ kana mwathani ũreka maũndũ manene nĩ kana ũregocithia mwathani ndamunyũra mĩrimũ yothe ya ngoma yothe ananyita magũrũ ndamĩingata yothe ananyita moko ndamĩingata Jehova mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kana akomete gĩtara ndarahota gũthiĩ kana ndarahota kwaria kana no bleeding yena o mwathani kana kwĩna riboti njũru nginya ya cancer kana kwĩna riboti ya issue cia kwatako thĩinĩ wa kidneys kana nĩ thĩna wa ngoro kana nĩ thĩna wa mani mwathani kana kũndũ guothe kwĩna thĩna Father I release the power of healing right now Lord I release the power of healing right now Lord I release the power of healing right now Lord I release the power of healing right now Lord I release the power of healing right now ndatangatha mwaki wohonio Jehova thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ reke arĩa mũthamaki watho mena maruo manjie gũthiĩ arĩa mũthamaki mena mĩrimũ reke anjie gũthiĩ rĩu Jehova tondũ wĩkĩte nĩ wĩiguĩte na wahingĩa na gũtirĩ ũngĩ tawe we nĩwe watĩo na nĩwe wambararĩtio igũrĩ maũndũ mothe tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkie amen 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 Wow. Thank you so much mũroreri wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra mahinda-inĩ maya mĩarahũko ĩno hwaĩ-inĩ ũyũ rũcinĩ rũrũ kumana na harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ we wĩ Kenya thaa ici Kenya nĩ thaa 11 tigĩtie ndagĩka 12 arĩa marĩ kũrĩa rũraya kũrĩ marokĩra thaa ici kũrĩa US
state imwe na imwe kuri mokirite kuri megukira thutha ucio no kuri mwena wa Germany na Netherlands ria cituko tutiganite na ithaa rimwe kana meri ndo kuri Nigeria na tutiganite gwicina ithaa South Africa I think ni 2 hours ndo kuri Gulf mathaa tuko tuhanaine koguo karibu sana haria hothe ratomukirori ni tondu ino ti tabarira ya kawaida na ni wega gutaukwo guo kirore tabarira no kamenya gati tabarira ya kawaida na koguo no wega gwikorwo ukiri keen na kiregere tuko tukiaria muthenya wa umuthi ngociona no wona ginya topic itu na no wega ona inyui mukoretwo mukirumirira maundu re marathie mutiga tukuona maundu mario ma kawaida handu hakinyaga ugatiga kuona maundu mario uguo ati tutire twakinya handu ha thakame raiteka uguo ati mundu aroimira uguo na ndai na ru ati ni na ndaratho ndi sawa it's not possible boldness itari ya ugai acha ati rona muvorithi ukamukuhiriria ndatha I mean you don't care anymore ona wakwa nduramaka hapana ndiramakire muno one of our followers ogwetwo Recho wangoini omwe kana ke ureigwaga Kiambu ni ka brother yake karia karakorwo ni thathi akirorera TV ero imete 2 kilometers away that is not normal Farota jira tiri mwana urerorera TV yaingira na ringa muno ya muraga kiu niki kwacha ndiharakarire ndiharikanire ureugaga ati he undu ta understandaga mwana to acio akuaki Tajira tiri wenda ona ndo murungano akorwo nyumba tigo nguo meroragira na mami wao onire thakame ambia gwiteka atirirathio ima 2 kilometers away hena giturogera haitagwo Jacqueline Mobi ni atororagira muno we nake ri mathi atorora mwana wake onire agwo hau gitandaini no bahati ndi aringire mundu oni hiyo hau gitandaini yagwire hau gitandaini hau the wa gitanda hau so tajira fruri ni hau uri na futhi no thino reto no ni atiri ni toftie mentality number 1 ya siasa nego na toftie mentality ya yoria kuturona tando frodi kiria kirahanika ni dipa kuringana uri ithu turona forget even about 207 yes ni dipa taisha ndo ne mareneana Oreigua ati ko andu marathie maguns marathie nyumba cia andu ginya nyumba cia andu we oreigua ko maguns marathie biashara ya mundu na matiramaka makaiya biashara ya mundu uguo ati ginya ni rohuru ginya farafara no imagine toe moici ni kwira wake ni kuiya yes no yoreia na gacina ri yes kiu gatigara ri ndiraiguire dikane ka smart kane power start ati mathire maiya fridges mwana matihota gukua ciothe makioya cuma makembe gucigutha tajira I mean what is that Frodi there is a spirit behind what is happening na do jeke jigwithia tene no mo there is a spirit behind uria kurahanika thaici na tugia kuhingo kama itho especially the odo akiroho in fact eko hedo thaici mafuti ko me maruini onoko no turuga kundu kungi kuhuthirwo ugi uko mafuti ko me maruini ni ithwe tado Frodi gutire kuragira ginya thaici na urumoro ko henia andu ati ni kwega ti kwega na Frodi me tugia guthi na mbere kuhoya no guthuke makiri mo kuhana no kuhana no guthuke tonona anene marakara raiya ni arakarire mbere ya nene that's a thing so ni hana tukaga taru we ongira kara Faruthi na Wanyambura arakare no ngihoreria kundu kou ni ikirakara maigwe farakare kou no tukiraganire to no tukihurire biu koguo ni kora fatara mundu kona tiriri tondu gwathuka ri tungicofu atia ni atia tungika nigetha tuteithie na nikio twi ha muthenya muthi Faruthi na ni tukoria maundu mariku muno muthi maundu mangi tukurutania na kuria ona maundu mangi andu metigagira kwaria na Faruthi ni gukwira tondu njiguite mwathani ni gukwira ni gukwira twi haha nigetha tunyite maundu macio mothe na when is this Faruthi ndigire kurutana topic na ndemenya ndamerikia ku ni guka haha ni ndirutana horo wa migambo ria aragia kuma tirini tando thai tiri wa Kenya ni muthahu no wega mundu wothe ratura amenye uguo tiri wa Kenya ni muthahu already ni muthahu tutiruga ati nugathahe already ni muthahu hindi ya thakame ya kana takawiti kiriri niki kiu
nä å thahire tandå må ndå å tarä ho na gå tirä kä ndå kwa ngoma gä koragwo na hinya må no ta hä ndä ä rä a thakame ya må ndå innocent yaitä ka ta rä u äkorwo nduma handå fulani na nä woragwo na nduma party å rä gå gwä kagwo tuge for example tå kå rwaga nawe no må ndå å ngä ta producer akuire gatagatä-inä ga ithuä tå kä rwa ngoma akenagio nä thakame må no tandå nä ya må ndå å tauma hau ĩna power må no thakame thä-inä wa kingdom yakwa ngoma ya kana power må no bũrũri ndĩria andũ arĩa twĩna mũthenya wa ira na nĩ kwenda gwetio itananjĩrĩria show mũthenya ũmũthĩ nĩ ngoretwo ndĩ na kĩrĩro mũno tondũ wa bũrũri na he mũthenya ndekire show tũragĩa na ithaa rĩmwe rĩa kũhoera bũrũri tu mũthenya ũyũ wa Monday tũkorwo tũkĩgeka kũhoera bũrũri na nĩ ndahoya ngĩciria nĩ kwagĩra no ndĩrĩria andũ mũthenya wa ira ndĩrokĩrire ngenete mũno tondũ kĩroto kĩrĩa ndĩ nakĩo na ndirakenete biũ nĩ rokera na kiroto ũgĩkũona kĩo nau gĩkĩ ti kiroto ũkona nĩ reality ndire nĩ ndotaga mũno na ndirĩ ndakũria iroto ciakwa mũno tondũ nĩ ona ti raithi kũigua ũkĩheana ũhoro wa kĩroto gĩaku ndiheanaga iroto by the way tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjaragia na iroto na ĩyo nĩ ĩri yakwa mũno na nĩkĩo na nyendete kũrutana ũhoro witũ mũno ona thaa ici ndĩraruta na iroto atĩ ona gĩciko ũngĩrota na gĩciko kĩramaanisha atĩa ũngĩrota na indo ingĩ na ati na fridge ici nĩ ndĩ ndĩrarutana mũno thaa ici koguo nĩ nyendete kũrutana ũhoro wa iroto mũno tondũ tugaga mũndũ baruthi nĩ wega twĩtĩkĩre ona andũ arĩa maratwĩrorera haha tumenye ati o mundu he mwena uria etirwo na ngondo etitwo horo iroto tiga gukira andu aria metitwo horo iroto to no ko tetitwo horo iroto na cioneki no kwe andu Ngai arageria na iroto na cioneki na ikahinga uguo na tuge to maundu maria moru tondu thina uria twina oni tandu ndio ndire debate ati kamurotaga mukarathaga maundu maria moru kamutarathaga Terejina tahu nere gure ke hena rugat kiroto kirari kiega kiroto fraud dia kiroto na giecokera umuthi kogo ndira utira na twi life ire ndirakeheana na in fact life itu ya muthenya wa ira turacenjia ure ndira bata guthii na mbere kurutana ndetiga kurutana turingira mahoini ira no Wednesday ni mira ku service turingira mahoini fruthi ni nginya ndirariga no ndirarutanaga turafuru turaje gutangatha uria kirarikireire ri turaje gutangatha uria kirarikireire uria kirabetie ti wega no uria kirarikireire turaje gutangatha ibada irathiririe uguo ona turabati kwa ritugo turaririe ngokenda kuga atiriri nigetha hutie haha twi matuko very sensitive muno especially Kenya na riera ria Kenya tiriega na fathi gwire hindi ndironire kiroto giki ndironire andu me barabara-ini ona ni twina group nene muno turathia barabara-ini no barabara gutirathiikaga tondu kuria guothe andu marenda guthii kwe ni maramagiragia muthii ona kenda kuinuka gwaku ona kenda kuinuka mucii kwe ni maramagiragia kuinuka mucii kwe ni maroruga barabara-ini makigiria andu mainuke mucii ni ndironire hana timu ndirona agithii gwito gicagi no ndirakora andu maragiria thie gicagi ndiramuria atiriri muragitugire tuinuka gicagi wasa mutiginuka gicagi na na kwanyu ndirakora ndirona agithii gwito na ndirona gandu rosa na nona rukiroto ni fani to no gajira rukiroto ni nona gajira nyingi ukona kiroto-ini riu ri ni koragwo ukiona njira ya guthie kwanyu ki koguo ni ndirona andu ingi ndirona ithuĩ tũrathi gwitũ ki so ndirona andu maiyũrĩrĩire aria maragiria andu na toko magiria tu maramagiragia na wenda guthii nginya kuigura biashara marakugiria koguo to kuinuka maragiragia kiro nginya kuruta wira na to kuruta wira maramatunya nginya mbeca ruri ndari gwatirire magiria nyinuke thie gwitũ nguinukira ku ndiramenya aya ti ungi kungira o kiroto-ini ri ndirakora ndacenjia njira ndathie kugira njira ingi na njira ndirakorire na ondu kuu ri gwakitwo nginya thingo kwa thingo cia mahiga ati andu matingikira riu ti kugirio gwikiritwo nginya thingo ati riu ndungikira hau tondu ni ruthingo ruria ndirakorire nginya rwikiritwo haria ndiragerire ri ndirarugire iguru ndirarugire ruthingo iguru nigetha thie uria ndirenda thingo-ini icio riu thingo ciikiritwo thingo andu matigathie na matigike maundu ni ihana ta irigiceirie andu igakinjia andu koguo ureka trespass ni ndi kuruga ndirarugire na wi kiroto-ini ndio ndi kiroto-ini ndiraruga no ni ndona andu turabicana nao na manajira ndoguthie ikara kuu nyino nginya thie
hindo ndi ndiambia kuhoya ndiraruga ruthingo ruri ni ndireciregia ni gwitu ndirathie no ndirakora nda divert riu ndiratwarirwo njira ndirahana ta kwa hinguka ndionire ta kwa no toro na iguru kiroto-ini wi kiroto-ini thini wa kiroto dream in a dream riu ndiye cia ta play within a play riu geke ni kiroto ukambia kurota wi kiroto-ini gatigwo kiroto-ini riu ndiye kona riu tigwito ndinge riu ndirathie kundu kugirathie ndanjia kuonio uria kurahanika ndanjia kuonio anene ndiukenda kumageta wale hata onde ndironire ndiria monire kota ngimagweta ili aje kuonio nene anene farothi anene igewe guku gufururi-ini anene na nene acio ri he kundu maragomanite na marekerete nguo cia black na ne magongona mararutaga no marakenaga mona andu makihingiririo matikainuke marakenaga mona andu makiuragwo marakenaga muno marakenaga mona andu mathinite tondu yonaga andu mahinyiririo magathina biu in fact ndionete bururi andu mathinite muno Nukile kiroto ini nikio nakora ni kiroto ino kiroto ru nona ne nduma segment iri ya mbere ru ndoka segment ya keri ru kuona andu marakenio ni ro kwandikaga segment iri ya mbere na ru ni magogona mararutaga na maruta magogona mecii-ini na makaruta magogona nginya barabara-ini in fact haria nani ndina makoreire ri andu ndiro ni andu umuthi gikorwo uyu uri ni handu barabara-ini handu hena bara haha magomaniro ma njira marathinjaga mburi magaciruta magogona na ogu maracithija maruta magogona ri nogu ndirona makiambarara ngathi onogu marabarara so aria makihinyiririka ri onogu marabararaga ori aria marahinyirika niguo marabararaga ndirarakara nyoguo niguo kuri bururi-ini ndirarakarire nie kiroto-ini ndiramakora haria mari riu ri marathinjite mburi nyingi muno na ciana nikio igwa ni ndirarakara muno igwa ni ndakara muno igwa ndira tiga goragara ndona ciana igekua nginya umuthi ni ndukanagirwo hanini ni njiguaga handu au atirangeria especially ciana igekua ni ndirarakarire kiroto-ini kiria na ndirathie haria mari ndudu akono mekunjuraga ri reke ru ngikue no reke ngue kiroto-ini kiroto-ini kingi riu ndi kiroto kiria ugithie kinyitanite ngithie yarika ni kinene riu ni ndirakuga atiri ni ngukora haria magogona maria mararuta ri ni ngumakora ndirathie haria nduga atiri ko marakenera andu rege makihinyiririka ri ni ndigwitikira uguo ndirathie mburi iria imwe mararutaga ri ndiranyita ndia matunya ndirora nayo irare ndini mutwe ndira iria marathinja ni iria marathinja maruta magogona reme mutikuruta magogona ringi mutiguthahia tiri wa Kenya ringi ndameraga mutiguthahia tiri ringi ndirora nayo riu ndaoya nayo ri ndirorire nginya barabara-ini ya Ramiko riu ndiratugana na andu njurite nayo uguo riu hau niho ndenjire kura nayo ngihoyaga ndakanja magogona maho ni matiguthukia tiri wa Kenya matigutuma andu mathine matigutuma andu mahinyiririke riu haria ndirathire ri ndirakora magomano mangi ndirakora mwona uyu ri atungatiri mokite na mwona ungi atungatiri mokite turagomana nao hau no marai na sufu wa maguta maraitaga tiri-ini makiuga ni mathahura tiri wa Kenya ni mathahura tiri wa Kenya so koguo barothi ona thaici kwina andu marahoya kwina atungatiri marahoya kwina andu meimite ni tandu wa Kenya ni wega andu mamenye uguo koguo ne ndirona na ndakiona ni atungatiri eriku na ange ndirakimamenyaga no turatungana ri marajuria niki wewe na mburi nyitite ndamenya ni ndamatunya mburi ndamenya toro uguo marautira na harugongo meho ni ang'ania marauta na guku marakenio ni urokora hanika nio marathahia bururi ni ndiramera uguo ni ndiramera eyo mburi ndiamereki haria buruthi ndamereki ngeciria ati ni nguo ri ti nguo na ndire mutwe aya irarugama umeaire atari kiongo ndiri na mutwe ndirori na kimwiri so kwa haria ndiathire ndirameiga ri irarugama itena mutwe iroka riera-ini uguo ire form tari nyoko uguo na gatagati irekira maitho na irekira tari kanua riu ri ya form tari nyoko uguo gatagati uguo irekira ta gicaku uguo irekira maitho riu atungatiri marari hau turekaga atiri iranje gwikia mwaki na ha gatagati ya form tari kanua iranje gwikia mwaki na iranje gwita atungatiri maranje kuringika tungatiri marahoya maranje ukaunta tako aje kuringika ko ni nyamu ira ina hinya yes maranjuria tiriri kawokire na eriku ni murasa ino no nginya tutorie riu ni uma ndiramera ni magogona ni mauma tiri-ini riu megukuria raini ni ngo ndiramera ki tuhoe twaje kwariria
ni mwiria ni kurikana bũrũri ndiramwĩrwo tire na kĩara ĩragwa ĩra evaporate ni ĩrathira. In fact hau niho hega rĩu bũrũri ndiramĩra tĩri ni wathahoka wa Kenya na rĩera nĩ rĩarekererio na rĩu ona mbeca nĩ ciarekererio bũrũri reke nyone andũ matongete reke andũ mbeca manji kũnyita mbeca na moko mao ndiamenya kũrĩ rumaga mũndũ roka na mbeca nĩ ndatonga na ndoka gũcoka kĩroto ngai tika kĩroto ĩkorwo gĩkĩroto tika kĩroto ĩkorwo gĩkĩroto ndoka gũcokerio ngatho ĩka wega nĩ mwatũmagwo agĩrĩ ndĩrareherwo mbeca andũ magĩtongire mena madollars mena mbeca nyingĩ ndĩrareherwo mbeca nĩ wega no atoma to hotane mbeca nginya ndĩra mũno gwa kũiga nĩ ũrĩa nyingĩ andũ makĩgĩire mbeca rĩu bũrũri niĩ ngĩũkĩra kĩroto-inĩ ndĩokĩrire ndĩna mbeca in fact ndĩokĩrire thiĩte mwabibatĩrĩre ndĩna mbia ũgũthiona kĩroto-inĩ ndĩmuna ndĩna mbia gĩcoka kũrora rĩ kumbe kiuma kĩroto ndirĩ mbia bũrũri ndĩarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa kũrahanĩka thaa ici nĩ mbara ya kĩroho kũrĩ andũ mararuta andũ arĩa angĩ magongona na nĩkĩo na kũrĩ andũ marathiĩ nginya makeruta kwenda kũragwo matiramaka na angĩ makenda kũragana na matiramaka na no kũrĩ nginya maroho mangĩ makĩingĩra nginya thigari na makĩingĩra nginya majenzi matekũmaka ona andũ angĩ matarĩ majenzi ũguo mũndũ akenda kwĩrĩria tu gũkua na ti kwenda nĩ kĩroho kĩramũpush nĩgetha arutwo tarĩ igongona nĩ tondũ already arutwo tarĩ igongona rĩ tĩri ũyũ nĩ gũthahora thaha na nĩkĩo na kĩroto-inĩ rĩ atungatĩri ndĩronaga na ithuĩ tũranjiri kũhoera tĩri tondũ tĩri tũronaga wĩ mũthahu no me bũrũri tugaga tĩri wa thaha wanjige gũtahĩka andũ na andũ nginya biacara cia andũ kĩrĩa ciĩkaga nĩ kwaga kũrũgama nũguo nĩguo kũhana arabu rĩera rĩgakorwo rĩera rĩrĩ rĩũru mũno tondũ rĩera rĩiyũrĩte nduma piũ rĩera rĩumĩte nduma no ndakwĩra anene arĩa mararĩho ndĩronaga ũyũ na ũyũ na ũyũ aingĩ nĩ gũkena marakenaga tondũ marakenio nĩ andũ arĩa matiramaka o marakena nĩ andũ arĩa marakua tondũ ũguo maretongia bũrũri thaa ici tũrari nginya Kenya kwĩ andũ maretongia nĩ ũrĩa kũrahana no na nginya biacara igĩborwo kwĩ andũ marakena tondũ he andũ maretongia bũrũri ũkĩo kũrĩ andũ maiyaga nginya heo cia andũ nginya taranda cia andũ ũkona wĩ no ũtonge no ũkona kĩheo kĩrĩa gĩaku gĩa gũtonga nĩ kĩaiywo na nĩ andũ manyite ha tondũ nĩ tũiginuaga maũndũ maya tũkaga kũmenya ta meku bũrũri kwĩ andũ maiyaga iheo cia andũ kwĩ andũ maiyaga nginya taranda cia andũ no kwĩ mũndũ ũmwe biacara o biacara waku ũkaiywo na ũgacenjanio kwĩ andũ marakenagĩra aya makĩhera nĩguo maratheremaga bũrũri kũngĩtuĩka atĩa na twĩ bũrũri ũmwe kwĩ andũ marakenerera arĩa angĩ makĩhera maroka kũiya nĩ gũkenerera yes arabu rĩ tiga kũrahoera ti mahoya simple nĩguo mambere mamba kũhoywo nĩ marahota nginya tungatĩri nĩguo nĩ marahota nginya tungatĩri koguo haha ti mahoya simple ũguo nĩ kĩwenjwo fair tondũ he maroho marathamaka marautwo gũkũ tĩri-inĩ na he maroho mangĩ mathamaka rĩera-inĩ na nĩkĩo gĩthikĩria nginya rĩera ti rĩega tiriga ona hanini in fact ndĩrona mahoya mũno no makwĩre rĩera ti rĩega in fact nĩ kũhoya kũigua aca kwĩna mbara nginya rĩera-inĩ tondũ after kũrutwo masacrifice maingĩ mũno na magongona maingĩ kĩrĩa ekaga rĩ maroho mokaga makanyita rĩera atĩ Mosefia nĩ nyitagwo na nĩkĩo na mũngĩthiĩ handũ andũ magoce wega mũno merekererie kũgoca nĩ gũcenjagia bũrũri ũkĩigua rĩera nĩ rĩcenjirie ũkĩigua nginya no ũrĩre kũu uwepo-inĩ wa Ngai ũkona nĩ hagĩa na manifestation of presence of God ũguo kwagocwo kũrutwo kĩgongona gĩa kũgoca Ngai uwepo wa Ngai wanjagia kuonekana nĩguo kũrutwo magongona marĩa mothe moru maroho moru manjagia kũnyita area na nĩkĩo mũndũ ũrĩa wagiĩtwo nĩ ndaimono waikaraga mbere-inĩ na irĩma-inĩ rĩ no menye ũrĩa maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa Jesũ okire kĩingata ndaimono ikiuĩ kwenda gũthiĩ nginya ngoro kĩingĩra ngoro-inĩ kiuga ikĩhoya rũtha twĩtĩkĩre tũthiĩ ngoro-inĩ cietĩkĩrio rĩ maandĩko maugĩte ngoro ciathire igĩkua no ririkane wega mũno Jesũ ũngĩthoma maandĩko marĩa rĩ ndaimono nĩ ciarĩire Jesũ ikĩmwĩra ndũgatũrute itũũra rĩrĩ no nĩ ndaimono ciuga atĩa ndũgatũrute itũũra rĩrĩ meaning nĩ cianyitĩte itũũra rĩu haya arabu rĩ nona nĩ ahonia mũndũ ũtũrĩte mbere-inĩ andũ itũũra makĩmũkora maigua ũrĩa akĩte makĩmũkora handũ makenerere Jesũ nĩ ũrĩa karĩ no mamwĩrire atĩa uma gũkũ ha kĩũria no waingataga Jesũ kũu andũ aya handũ makenerere andũ he mũndũ wa kũrwo rĩ handũ makenerere he mũndũ wahonokio rĩ marera Jesũ uma haya no rikane he ndaimono ikwarĩtie harĩa mbere ikuga rĩrĩ ndũgatũingate gũkũ koguo ciaremwo nĩ kwĩyareria he Jesũ rĩ ndaimono ciathire ikĩingĩra andũ nĩgetha andũ arĩa rĩ o maingate Jesũ na nĩ ma Jesũ ndaringire kĩama kĩngĩ cingĩrire andũ makĩhũthĩka kũingata Jesũ that's the thing
cio ikiremwa kĩngĩra thĩinĩ wa andũ Frothi ngũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ndakũririe haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu chapter 1 na chapter number 2 rĩ tũrona Saitani akĩhoya rũtha na tũkona nginya kwa Ayubu ũrĩa kũrahanĩka mũiyũro mwaki ũrĩa ciana ciakua ũrĩa indo ciake ciathira no numekuma chapter number 3 gũtirĩ handũ ũrona maũndũ macio Saitani ndaroneka rĩngĩ na Saitani ambire kwaga kuoneka harĩa mũtumia athire kwarĩria mũtumia Ayubu anjia kwaria rĩ Kai mũtumia Ayubu anjia kwaria rĩ nĩguo Saitani agire ũrikane statement ĩrĩa mũtumia Ayubu aragia nĩ ĩrĩa Saitani aragia tondũ Saitani erire Ngai atĩrĩrĩ mũrehere mathĩna macio wone kana ũyũ ndegũkũruma nĩguo arauga atĩ mũtumia yumĩrie Saitani akĩaga na mũtumia anjirie kwaria ũrĩa Saitani aragia athire kwĩra Ayubu atĩrĩrĩ we ruma Ngai ũkue na Saitani erire Ngai atĩrĩrĩ mũrehere mathĩna one kana ndegũkũruma koguo rĩ mũtumia nĩ Saitani rĩu roho aingĩrire mũtumia na menye gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia aingĩrĩtwo tondũ angĩingĩrwo no gũprovoke aya angĩ othe ithuĩ tũngĩgũkĩrĩra no tũkorwo bado no ũrarũgama no ũngĩingĩrwo gwaku nyũmba Wanyambura anyitwo no akũhinyĩrĩria piũ tondũ atumia he handũ matũhutagia he andũ matũhutagia ũkona haha ndahutio rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũkinya hau arĩa angĩ no makwĩre kiugo no wĩrwo kĩmwe nĩ mũtumia gĩkĩrurumũkage mweri mũgima atĩrĩrie ũguo nĩkĩ gĩkĩrurumũkage tu mweri mũgima rĩu nona aria ũguo rĩ Ayubu agĩtoria kĩmũra waria ta atumia arĩa akĩĩgu kĩmenya ũti ũrĩa wakwa mũgĩ tiwe ũraria he ũngĩ mũkĩĩgu ũkĩte thĩinĩ wake nona atoria hau he arata yake mamũcereire ndũkũmũgwa mokĩte kũmũmĩrĩria na mamũmĩrĩria ndũkũmũwanja na matiaragia no kuma hau nao makĩonwo nĩ mũcukani Saitani akĩingĩra aya arata nĩo maingĩrirwo kuma hau arata makĩanjia gũkĩra Ayubu Saitani ndĩramwona rĩngĩ arata aya matio maragia nĩ maroho maragia koguo bũrũri ũmenye maroho no moke makĩenda kũnyita Kenya na destiny ya Kenya tondũ ũndũ njũĩ nĩ atĩ Kenya nĩ prophetic destiny no menye aikũhe kĩndũ ngoma hũranaga nakĩo nĩ kĩndũ gĩothe gĩkuĩte ũrathi bũrũri ũkuĩte ũrathi wa gũgakũra kwanyu bũrũri wa ũkuĩte ũrathi wa gũgateithia andũ akwanyu atĩ we nĩ ũgateithia andũ akwanyu ndakwĩrire haha we ngoma igũtũra ikũmonitaga tondũ nĩramenya cia gũtoria na nĩkĩo marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ ringa mũrĩithi ng'ondu ihurunjũke Koguo Saitani ndatindanagĩra na ng'ondu aringaga mũrĩithi rĩ ng'ondu nĩ ikũhurunjũka so mũndũ ũrĩa ũkuĩte kava no ũtagetagwo kabisa so koguo thaa ici rĩ Saitani akenda gũtageti Kenya tondũ thaa ici no ũratageti Kenya kĩrĩa arahũthĩra rĩ nĩ kũingĩra andũ no ingĩre some of the Gen Zs no ingĩre andũ angĩ matarĩ tondũ andũ angĩ maratũmwo nĩ magunke twarie ma ũrĩa kũrĩ he maguns maroka magatũmwo no ũrĩhwo ũthiĩ ũrage mũndũ no ũrĩhwo ũthiĩ ũrage mũndũ ona gũkĩrĩ anene marario ũkarigwo nĩ kĩoiga tiborithi nĩ maruta wĩra mwega mũno nĩ ndĩrenda kũgweta hau barothi tiborithi ituma nĩ twamũcokeria Ngai maruta wĩra mwega how dare you say that ona ndũkũgweta he andũ makuĩte ndigwĩte andũ gwĩte andũ makua ihi andrigo atĩrĩ barothi gwe atĩrĩrĩ nĩ mwena grievances reke tũmenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka tũteithie tondũ kwanagia na kwario kwanagia na kwario gutirwo nĩ koguo nĩ kũrĩ tofauti ya go silence na gwetha nja ona no ndenda kwaria ahunjira mũtũtongoragia arũe mũtũtongoragia tũkahoya mahoya rĩ kamũtarona tĩri nĩ ũthahire tondũ kũrĩ ahunjia matũtongoragia kamũtarona tĩri nĩ ũthahire ona arĩa makuhĩrĩirie nginya mũnene witũ rĩ kakamata kĩmwĩra ti kwega no wega kwaria ma reke kwĩrwo ti kwega tondũ ti kwega tondũ he statement Frodi ndĩrarita mũhunjĩru haha na no wega tondũ Ahabu he hĩndĩ akoragwo nĩ Elija agakorektũkĩrwo we ũguo gutikũgĩa mbura na ndamakaga koguo na ũndũ wa kiugo gĩakwa tondũ he statement nginya rarutirwo mũthenya nĩ mũthenya ĩno ĩraturendaga ndikanĩronire tũvideo tũraturendaga atĩ tondũ president augire andũ arĩa maraiya marathwo kũgũrũ matikoragwo no marathwo kũgũrũ Frodi ni rudi na thina na rĩrĩ na thakame ĩraitĩka kũgũrũ nĩ ũndũ ũcio nĩguo ruo ramakire tondũ harĩ ona thakame rudi thina wa assignment ye thakame that's the thing ni thina nĩ rĩrĩ thakame ĩno ĩitĩkaga kũgũrũ kana nĩ guoko Frodi ndirauga mũkono atĩrĩrĩ atĩ andũ mabatiĩ gũbora tondũ gũbora kũu nĩ kũru mũno
ona tutirauga mkono ndo machine borithi ona by the way ni uru by the way ni uru gocina borithi ni uru kuya biashara cia ndo ni uru nginya kuhora ndo ndo gocina biashara cia ni uru nginya gubora ndo ni uru na mundu ungi ni uru na guthi haria guthakaga na borithi tando no kumugeria ona kono maandamano borithi no mundu tiga guthi kumuthoria haria na no arakare tando no arakare na arakara ni to mundu ni arakaraga tiga ukomo provoke no na yo borithi ri tiga utika provoke tore mundu wakua murigo wake wike ni hendo no tu riwo ni DCI ena DPP ena cira ena cira ni nyonire wa mada ni nyonire no cio ngerekererio yes riu koguo no wega borithi tumwe mutwiruragira yes mundu wakua murigo wake na tundu muri aciari yes he instructions yongeheo wone no aikio thina ine tondu one kura ti wega number 2 kuita thakame ti wega yes from the to sira tiriri niki kira tuma kuge na boldness tukio ndo marathi gucina borithi kiu kira tuma no kiu niki tofati kurora ni ndi ndaigua guo ni ndi ndaigua ukagia courage yes kundu kwena borithi mena micinga na nduri mucinga yes kiu kira tuma ndo magena boldness kiu ne kiru borithi ni ndirariria kiroho there is a spirit kiu kira tuma ndo gena boldness ate ni kuingira supermarket na ndidamaka gare ho nyingire supermarket gare ho nyingire supermarket taduru akora matikite advantage muno no ni hazimo man mathiro kagira ko thini ali akinyi ko thini mathie kuhora ginya kiria so ona magituma mundu atigire ukaiga biashara za supermarket ni tigo guo ona rugo ginya ndu gimegwetigira kuiga biashara riri ginya mukira barabara tadu duramenya kiria that is it yes where are we heading to borithi haria turorete ri ni andu moguthina na ngigotonga hau no turorete ndacoka kiroto-ine gia yes he handu wa gweta kuri marabarara aria angi makihinyiririka no na thaici kurahanika uguo kuri marabarara taro borithi ndunginjira atiriri ketwarima no uyu utangikinyirika ni thirikari uratuma magunzi na ngari magathi Embu magaitwo Kabati magaitwo Zimamani kakehithite ndo njoria gutu ni kurari atume haria kihunguro ida ndona gatuthimo twa andu are you safe ngirigo niki na ndakwetwo ndahetuka like 20 minutes ago no ramaita kama tangi moritwo manyitwo acio so ko front tumenya tereheri kwe andu marakena ni kurahanika that's it ona kuri andu mararihwo mbeca njaga muno nigetha kindu kiu gikike eni so koguo na he andu marauta magongona maya kuri andu mara benefit na thakame ira eni na kwe andu marakena we niguo ugatagetwo biashara yaku tondu ngijira biashara fulani ati mundu fulani ni ang'ang'anite agakuwa roni agakuwa roni afu acoka akaiywo indo tondu ni mundu ta gasi mairekirwo ati bani gasi ngira kuetwo guo tajira mundu cio gasi icio so meaning there is a spirit behind arafu ri kiroho ki andu matina guoya no na spirit kio kibodes kio nikio ko borithi no nginya tukinya kahinda ici tumenye ti kwega no ruthio tatugaterire no nginya tukirie maroho maya mara manipulate andu tondu he maroho mara manipulate andu there is a spirit behind borithi ndunginjira ati nie thaici te no ndogame haha ati nyandike eulogy yakwa ujire ni nomo amen ati mutigatire mukigiika no mugathoma ati moca ri mukanjiga hana one no na riu onu mundu wako ndena guoya ati riri gatene ri hau kabere gikuo ni kiria tigiritwo muno ndungirendirio na hanini kuigwa mundu akiweta horo wa gikuo umuthi uyu ruciaro rura rwikuo rurakwira nie ndire kindu ndigitie njuraga ndire mwana ndienda family ni ndi sawa na mwanjuraga no mwanjura ngirwira bururi wakwa ni sawa he hindi ya habwa hoirwo rutha ni roho muru kugia na macamani iguru na Mikaio Aimbra akiona kiroto ta giki ndona na gikiheana na kiuga ati ndironire mwathani kirigite kia unene na maroho me hau na akiuria no uguthie nigetha hote kuhenereria habu nigetha thie bara nigetha thie bara koragirwo bara iyo
na roho mo kiuga nĩngũthiĩrĩte roho wa maheni nĩgetha nyingĩre Ahabu anabii ake nĩgetha nyingĩre anabii ake nĩgetha anabii ake mamũhenie nĩgetha thiĩ bara no Ngai ndenda thiĩ bara na koguo bũrũri ndĩrabatara ndĩrona thaici kwĩ andũ mahoirwo rũtha na maroho makona kanya makaja kũmanipulate andũ mĩena yothe mwena ũyũ na mwena ũyũ tondũ thaici kĩrĩa kĩhana nĩ marakara anene nĩ marakara aya nao ground nĩ arakara na andũ arĩa angĩ gũtũmwo me hau andũ magogona matikĩrĩ gatagati tio mari control maũndũ mothe andũ arĩa magogona nĩo mara control maũndũ mothe rĩu thaici rĩ nĩ kwagĩte kaka andũ arĩa tũtaga peacemaker kameha niĩ ona ndiramakio nĩ peacemaker he ahunjia tuonaga mũno State House nĩyo ndĩrahũthĩra kiugo kĩu reke tũmete ahunjia me mũhari-inĩ wa mbere aria barũthi me mũhari-inĩ wa mbere yes waya thĩ wako wapi gũtirĩ ũrĩa ũraria ndĩroria tĩrĩ barũthi ndirĩ ndĩrona kĩngũria Mikaya ũyũ wa Imbura rĩ anabii angĩ athĩ mathire makĩrathĩra mũthamaki makĩmwathiĩ bara nĩ ũgũtoria no we ugire atĩrĩrĩ gũthiĩ kwaria ũrĩa Ngai ekwenda kwagĩtio mũndũ ũraria ũrĩa Ngai arenda kwagĩtio mũndũ kwaria ũrĩa Ngai arenda ti ũrĩa MP arenda tũrĩa MC arenda tũrĩa governor arenda tũrĩa president arenda ũrĩa Ngai arenda in fact tũrabatara an oracle of God mũndũ ũraria the voice of God ũtarĩ na guoya tegwaria nĩ mũmene ona ndĩmũkuhĩrĩirie ndĩmwĩre mamũikare mũmĩũĩ yes in fact ĩkũheo ndĩrahoya ona ndingĩhoera twĩta hunjia nĩ kahinda tũkinyĩte nĩgetha twarie the mind of God twarie ũrĩa Ngai arenda tondũ thĩna ũrĩa tuonaguo nĩ atĩrĩrĩ ahunjia nĩ metigĩrĩre tũrageria na gũkũ ground-inĩ tũtiendaga gũ face reality tũrabatara rĩrĩ githĩ tũtirathaga gũkũ online kagwa kinya gwa bũrũri tũtarathaga maũndũ ma bũrũri itandũ rĩrĩ nĩ tũrathaga gũkũ ground-inĩ kagwa kinya nĩ kĩrĩa tũtakĩrĩ na rathi itandũ gũtirĩ tũko tũraratha TikTok rĩ na tũratha Facebook rĩ tũtiratha ici na reke tũrathe tũ face reality tuge atĩrĩrĩ ko handũ president ahĩtĩtie tũmwĩre president na Ngai nĩ arakarĩtio nĩ no governor Ngai nĩ arakarĩtio nĩ no Gen Z Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũndũ no mũceti haha andũ fulani nĩ marekate thĩinĩ wa Biblia ũkena nabii na nabii mũnabii arĩrio nĩ Ngai akora mũthamaki akamwĩra nĩguo kũhana wandikania rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ũrĩa wa bũrũri ũrarĩho mbere no ũyũ wĩho rĩrĩa arĩ mũnini mahutatanĩte nĩ kwagĩire na gĩkundi kĩa atungatĩri mathire gwetha thayũ makĩmaikaria thĩ kaĩ ũmũthĩ maũndũ macio mathirire nĩ kwarĩ na gĩikaro na tũkĩrwo nĩ gwekwo gĩikaro thaici kũraga cikaro ta icio nĩkĩ brother no tuge nĩ manipulations tado menya mago da kwenda bana ni more spiritual so kora fatara so for spiritually than physically kahe mũndũ wikarĩte thĩ handũ ũraikia kĩũndũ gĩa gũtũma andũ matikaranĩrie matikaiguithania ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩroto gĩakwa mbũri ĩno ĩracenjirie tarĩ nyoka rĩera-inĩ rĩ nĩ ĩrahinyagĩria tungatĩri na ndikana nyitire nĩkĩo njugire ũguo nĩ ĩrahinyagĩria tungatĩri na ndakora ta ũtũra andũ igatĩri na tungatĩri mbandĩrona mahinyĩrĩirio ndienda kuga kwaria muno hau atukate mahinyagĩrĩrio rĩ nĩ tukathirwo ndabati kũhinyĩrĩrio so gogo tano rĩrĩ kwĩ andũ maigua Ngai tũrega kiripũrĩro nĩ wĩkĩrĩte na karagerie mũno kaka mũtungatĩri Reverend Tricia tũrenda boldness ũguo tũrenda ũguo tũrenda rĩu andũ ahunjie tarũ ahunjie ta ngiri ĩmwe mangĩanjia kwaria ũrĩa Ngai arenda marie the mind of God matarĩ na guoya isi no marie the mind of God meciria mangĩ ũrĩa Ngai arenda ti ũrĩa mwana ciaca areka atĩ tigikio mũhuko na mbia ona werwo milioni 10 tiga nacio Ngai no kũhe makĩria milioni 10 ũkũya mbeca kana ũkũya ũrĩa Ngai arenda so no ũrĩa Ngai ari ũrĩa Ngai arenda ti ũrĩa waheo mbeca no the problem nĩ atĩrĩrĩ tũra concentrate na mbeca isi na nĩ wega tungatĩri mũrathikĩrĩria reke tume mbeca-inĩ tondũ tuikagio mũhuko na mbia hau thĩna wothe ũrĩ tuikagio mũhuko na mbia hapo ndio shida iko ni kũrabatara ũta Danieli mekũrũgama makĩra mũthamaki Belishatha kĩara nĩ kĩrandĩka mene tekeru Bashir matuko maku nĩ matere na makanino mene tekeru so kũrabatara andũ mathiĩ kuuga atĩrĩrĩ ũũ nĩguo kũhana kwĩ magongona matarĩ mega marathiĩ na mbere kwĩ andũ mareka ũũ hatarĩ na mbere ithiũ koguo haha rĩ harabatara no mũndũ ũngĩthiĩ uge ndoka ona ndikwenda cai ndikwenda kũgagũrwo ndoka ndehe ndũmĩrĩri njoke nyumagare barũthi ndũrabatara gũthiĩ ndukũ ici ndũbatara gũthiĩ thiĩ na ibu haha aria we harĩa ũrĩ yakinya
That's the thing. Taru turake guo. Yes. Kwedo manato igwa. So drafatara kire orafatara ona no wage gwitone baruthi. No no igwete Ngai. Ari uri igwete. Kana ni umeno ni andu. Okirirwo ni raini tigana andu. Ari uri Ngai arenda. Na nikio ndira Na hau niho thina wothe uri. hau niho. Na ru thina uri tuhane ri. Matingeria. Guaya. Guaya. Niguo kana bia. Kana ciothe. Ngane ciothe. Ni ciothe. So kweo maigua Ngai no mena guoya ni maretigira gwa kumeno. Kweo ni mariguite ndugitira gutiri undu Ngai ahithaga ndundu na fiake. Gutiri ndahithaga gutiri undu wothe uhanikaga mandiko mugiti Ngai ni aguragiria na fiake nginya tha ici ro hanika this battle Ngai ni aguragia yakeguragiria ndo mabũrũri mangĩ niki twanakĩona makĩgurĩra na mabũrũri mangĩ anda kũnjĩra rĩu Ngai arageria andũ ana kũndũ kũngĩ kagwatuĩkire rĩu gũkũ gwitũ nĩ anabii arĩa akũrũ na mĩa bandĩko mũgĩte he mũnabii ũrĩa mũkũrũ ndaigua Ngai gwĩtũma mũnabii wa kũngĩ okerathe gũkũ na kwĩna anabii kũu na mĩa Jericho wathatĩte kwĩna anabii a Jericho no anabii a Jericho rĩ matiguaga Ngai na matirĩ na solution ya Jericho na kwarĩ gũthatu gofacirwo Elisha thiĩ kũu nĩgetha ateithie Jericho wenda kũnjĩra no gũkire mũndũ ũngĩ wa kũngĩ nĩgetha gũgũteithio na kwĩna andũ na Ngai ambaragĩria andũ o itũra nĩ kũrĩ mũnabii wa itũra gũtirĩ mũnabii gũtirĩ mũthamaki ũtambaragĩrio mũnabii wake thĩinĩ wa Biblia kwĩ andũ Ngai ambaranagia na ngĩkũhe kĩndũ ndĩrahoya nĩ boldness ahunjie nĩgetha rĩu tũra hoke no rĩu ahunjie makiri ona thamaki aya harĩ matirĩ arĩa mamarĩithagia kĩroho arĩkũ mangĩmeroma nĩ makoragwo na mĩa ithũrũ rĩrĩ athamaki rĩ na mĩa athamaki kwĩ handũ ũkinya one no waingĩra nĩ ta ini matuĩka cerebu na mĩa mũini atuĩka cerebu ndataragwo mũthamaki anga ũrĩa njũĩ wathomaga njũĩ wega harĩa athomaga rĩ anga no mũtigaire President Mwai Kibaki athomaga Catholic ĩno ya Westlands ahĩtũka Chiromo anga nowe ndoĩ wega harĩa athomaga umenya wekaga atiriri no nĩ kũrĩ gũthoma na kũrĩithio kĩroho rĩu umenya ũkaga atĩrĩ bũrũri he kĩndũ tega baba wa kĩroho mũndũ ũrĩ gũkũhe kaba nĩ tũrĩa tugaga tarĩu thĩinĩ wa tarĩu ithuĩ twahikania maũibu rĩ nĩ tugaga atĩ tũngĩtarwo nũ tũngĩhĩtania rĩ nũ tũngĩkora tũgĩtwara mwana kĩkĩ rĩu koguo he mũndũ ũngĩkorwo wĩ harĩa rĩathi kanitha nũ ndũngĩmwarĩria we Freud rĩ arataka ũtangĩarĩria na nĩ mwaragia no he handũ ũtangĩmwarĩria tondũ watu kũhutia hau kaba ũtũre ũtahunjĩtie kĩhunjio fulani tondũ mũtongoria fulani aikara ha mbere na thoma gwaku ndikwenda kũgweta ũguo hau ndũkahutia Freud ndikwenda kũgweta ũrĩ hĩndĩ ya nene macerete kĩrĩa kanitha-inĩ nginya ihunjio nĩ icenjagia kuna nginya kĩhunjio nĩ gĩcenjirie nĩ tondũ nĩ ũrenda gũkenia mũnene ũcio na nĩ ngũcagĩria Ngai ngatho kanitha haga gũtũkinyĩte nindi ndaheo ciringi mũndũ wa siasa mũndũ wa siasa ũgakũhe mbeca ndarĩ oka kanitha-inĩ ahe mbeca ndarĩ oka na ndanerwo nĩ megũka ngĩ ngauga nĩ ndikwenda moke kanitha-inĩ kana nĩ ngũmera mũthenya kana nĩ megũka twanakorwo gũgatũmwo twona moka kanitha-inĩ ũgaca tũthiĩ twaheo mbeca so tũtikinyĩte hau nĩ tondũ ũkũheo mbeca na ndina thina arĩa maraheo mbeca toko grace yo nĩ makinyĩtie hau no ithuĩ tũtikinyĩte harĩa tũkinyĩte tondũ akĩ nĩ tondũ thĩna wĩ rĩrĩ mũndũ ũrĩa oka kũrĩa ta wĩrĩ ndakenire nĩ mũtungatĩri na rĩ korwo Ngai arambararia kĩrĩa he hĩndĩ tarĩu he mũtungatĩri Bishop Rai tarĩu nginya hĩndĩ president athire kũu ndacenjirie kĩhunjio ũrĩa ahunjagia noguo ahunjirie ndacenjirie kũhunjio no gũkinya kahinda ũmũthĩ atĩ kĩrĩa ũbatiĩ kwaria nĩkĩo kwaria na ndũgacenjie atĩ Freud tondũ nĩoka kanitha-inĩ ndũrenda kwaria kaũndũ ndũkamũhutie aria ahutie acenjie simple rĩu tũrabatara mũndũ ndũrabatara gũtinda na ndũgabatire gũbatara atĩ gũtinda ũgetha president tĩ nĩ kwenda gavana wake ndũthiĩ online nĩ egũkinyĩrio egũtũmĩrwo atarĩkĩtie ĩgũcio nginya ngurubu-inĩ ĩyo ya memba ĩgũcio kũu so nĩ tũrabatara thaa ici tũmenya atĩrĩ thĩna ũrĩa wĩkuo tĩri nĩ ũthahĩte kwĩ andũ marekenia na magongona marĩa na kwĩ andũ marĩa mbaraĩ na maũndũ marĩa na Freud nĩ andũ a siasa definitely that's the thing nĩ andũ a siasa
Riu no nginya turugame thĩ nyene tugete nĩ twakiria gutiri mundu wa siasa uraruta andu magongona ukwendwo nĩ gĩtĩ kĩrĩa arenda kana wĩgĩtĩ-inĩ ukwendwo nĩ gĩtĩ kĩu no nginya kĩmũrege nĩ kũrabatara kwaria ma nĩgetha twarie nĩgetha gũcenjie no thĩna nĩ atĩrĩrĩ twathi na mbere na guoya bũrũri nĩugire niĩ ndarota na nderwo ndĩrĩthiaga raibu ngaria mwenda rĩu kũnjũragĩra na hake aranjũragĩra ona Zakaria moragirwo kĩgongona-inĩ tondũ rĩrĩ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria ona tungatĩri ta etagwo Robert Njoya matiarĩ guoya by the way acio matihaũgũraga by the way na kũrabatara tu atungatĩri ta 10 mararia ũrĩa Ngai arenda na tafadhali arĩa othe tũrataga gũkũ online rĩu shift bũrũri tũkwega reke tũrathe ma bũrũri rĩu ke tũrathe ma bũrũri gwathiĩ TikTok ta TikTok tũtithie kũu gwĩkwate kũu ũrathe kũu no heana ũrĩa solution yake rĩa simple tu matukũ ma kũrigĩrĩria na bũrũri nĩkĩo ũmũthĩ ndauga no nginya tũmenye ũrĩa kũhana na nĩkĩo niĩ ndatari kĩrĩa tũkĩrĩa ndĩrautire no nĩ kĩrangenia tondũ kwahoywo na tĩri twathi na mbere kwarĩria nĩguo kwagĩra mbeca nĩ igũcoka mbeca nĩ igũcoka no between haha na mbeca gũcoka hena bara na nĩ bara ya kĩroho bara ĩrĩa tũrarũa ĩhutanĩtie na tĩri tondũ nĩ thahĩtio tũkũndũ marekenera na ũrĩa kũrĩa kwatĩ nĩ kahinda nginya rĩera na nĩkĩo thaa ici ti kwega no Ngai akĩrĩ mwega bũrũri twĩ haha twarie wendo wa Ngai te mwaria mũrĩkũrwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa inyuĩ atĩ ndĩ cwajaria tũtingĩgĩa guoya ithuothe nĩ harĩ andũ guoya na harĩ andũ Ngai agwĩkĩra boldness mere andũ ma rĩu rũthĩrĩra kũrĩa atĩrĩrĩ Ngai aria wĩke atĩa Ngai aria okire Ngai aria wĩke ũguo bũrũri ũthire ũkĩonaga na nĩwarĩ irio rũgama no ũgatuĩrwo Ezekieli rĩrwo atĩrĩrĩ ingĩgakwĩra ũndũ wage gũthiĩ kuga thakame ĩgakorwo igũrũ rĩaku no ũngĩkauga mage kũhingia thakame igũrũ yao so ũngĩrwo ndũkire naguo nĩ wokorio that's the thing so ũmũthĩ Ngai angĩkũhe ũndũ tondũ Ngai ndangĩkũhe ndũmĩrĩri Ngai ndangĩkũhe ũndũ ũbatiĩ kwaria solution ĩngĩteithia ciana citũ solution ĩngĩteithia mabũrũri witũ solution ĩngĩteithia barabara citũ ona families na biashara ona sector ciothe ona kanitha ũgũteithia nginya kanitha na ndũmĩrĩri ũkire nayo we nĩ wokorio tondũ Ngai angĩkũhe rĩ akũheaga na grace ĩrĩa ũrabatara na ti atĩ gũtirĩ na mbara Ngai akũheaga nginya kĩmenya kũndũ kũngĩ nĩ ũkũra na wĩtĩkie nĩ kũũru rĩ kahabu aria ndũmĩrĩri ĩrĩa eriririe rĩ kahotacirwo hithirwo nĩ Ngai ĩruo ũra thiĩ mĩhithe so kwĩ hĩndĩ ũngĩaria ndũmĩrĩri Ngai akũhithe tondũ ndũmĩrĩri waga kũhithwo nĩ kũninwo so ka Ngai arĩmirwo nĩ kũhitha andũ Ngai nĩ ahithaga andũ so ũguo no nginya twarie tuge atĩrĩ magongona maya no nginya tũmakirie magongona maya no nginya tũtangathe matirĩ na hinya rĩngĩ no nginya tũdeclare ũrĩa Ngai arenda tondũ twaga kũdeclare rĩ kwĩ andũ marakena nao marabarĩria magongona mao maitũ magongona ma mahoya nĩtũkũhoya tĩri no nginya tũwarĩrie tuge magongona macio matiugĩka atĩ tuge andũ othe maruta magongona macio reke matahĩkwo nĩ magongona macio andũ othe marahũthĩka kũmanipulate andũ nĩgetha moragane gĩtho maikarĩre kana marĩa andũ gũikarĩra matigũikarĩra gĩkĩmakanĩre mwaki nĩ kũrabatara kwaria ũrĩa Ngai endete kwaria meciria ma Ngai kwaria ngoro ya Ngai na ũrĩa Ngai arenda watengerio reke tengerio no ũratengerio warĩtio ũrĩa Ngai arenda kĩũria no aga kwaria haya mũndũ ũretigĩra rĩ na Ngai rĩ no ũbatiĩ gwĩtigĩra by the way that's the thing etigaro rĩ ũyũ ũretigĩra rĩ na Ngai rĩ no wagwo nĩ gwĩtigĩra that's the thing na hau nĩho hatũmaga nyone andũ aingĩ matiĩtigĩrĩte Ngai metigĩrĩte andũ kaba heo ndũmĩrĩri ya bũrũri ũkire yes nĩgetha ndũkae kũũrio kaba wage gwathĩkĩra Ngai ũrĩa ũkwĩrĩte ũmĩheane ndũkorio nĩ andũ athĩ ĩyũmĩa nginya mbara cia sasa mũno kwarũra mũno Ngai nĩ ambararagia ndũkũrĩkana he njamba ĩmwe yarĩ njũgũ mũno thĩinĩ wa itũũra marĩkũ mũgĩte hĩndĩ mũthamaki ũkire na akĩrigicĩria itũũra rĩna marĩkũ mũgĩte mũndũ ũcio nĩwe warutire ũũgĩ na mbara ĩgĩthira so gũtirĩ hĩndĩ Ngai atambaragia mũndũ Ngai nĩ ambararagia andũ na ndũkĩnjĩra atĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ andũ maraigua Ngai kwĩnao barũthi aingĩ maraigua Ngai no one either mena guoya
tu ni ahe bia kwaja ona abia na abia tuko bihagua twaji na bia kwaja ukiona kana igua Ngai muno ukiragio na abia kwaja uitagwo kiria uga na andu aingi magite kuigua Ngai ni mbeca tondu menye mbeca icio uraheo imwe ri ti mbeca straight ni gukiria biu ndikwenda kugweta na kwenda kugweta ta twana na andu maraigua Ngai mauma ha mathi murimo maoka mate kuigua Ngai cio ni muira ukona muhunjio ari fire ukona muhunjio ari fire no athi murimo aje hutia mbeca kana aje kontana na fulani ya hutia mbeca Ngai niaga kuigua ni muira kigwa mugambo ucio wahana ta wakunekerio ru ndaraigua Ngai ti atiki no menya hende grace ithiraga no tunyite uguo grace ne thiraga ni gwagwaga na nikio wana na hunjia magi compromise yes Ngai ni watigire kumuigua no urenda andu mone no uramuigua koguo kabidi wethe mahinya matari ma Ngai nigetha andu mone no uraringa cia moiria ni frodi ni ndena ma Ngai ni arabararia ruciaro another generation ginya atungatiri generation ithena guoya generation kwaria aiko hena corruption fulani kali hena corruption fulani atari kumaka generation ndetike matko makurigiri Ngai ni arabararia andu andu mataramaka mareragia uria Ngai arenda ti uria andu marenda Ngai ni arabararia kwa fatara andu marauga niguo gubatie no niguo Ngai araria na tuhitiirie haha na tubatio na ona mbeca cioka ndukuririkana ikahindia Namani ethi kuhonio ri ngithe ndathiete na mbeca aherisha akimwira mbeca cikara nacio ngihazia kirigwo niki mwathi wakwa ekorega mbeca agitengerania na mbeca ekirwo atia magoma Namani ni mama makorire ni ndigo kuhitha kuri andu mekorwo ni magoma atongoria ni tando kuri mbeca makakiria mugambo wa Ngai magaeka ati rikane wakwa muna fi mukuru wakira Ngai ndeagagia tando Ngai ni hithagira andu ake ni ndi na mahena andu kahinda generation ingi irahunjia iraria itari na guaya yes wekira that's the thing wekira andu mekwaria uria Ngai aruga so mbeca ni citumite andu mekwaria kona no aheo mbeca ukiguthira milioni 10 ndiro hutia milioni ri angiona akiri akwe mahinge kanitha mbeca iragiuka ikona ona kabande mehinge ndikwa guciria ni ni kurabatara andu mena bonus ginya kanitha-ini we aria kihunjio kire gubati kwarindu geke atia so mbeca tigana kiria tutige kuona he kindu kiria kimakene atiriri ka Ngai frodi ka Ngai atage kuhe ka Ngai ataheanaga mbeca na mariko mugito no heanaga hinya wa gutonga tando Ngai angije tathi no tugatari ni amenyaga andu aria gahunjiria na nikio tuga Ngai angigwita kana gwitire Kayore kana gwitire ndandoro kore tuhunjagia kana gwitire town center haria Ngai agwitiire Ngai ni akombararagiria andu aria uri hunjagiria ni taru andu maraturora ha frodi ri gukiri kundu magithire kwirorera of course kundu magithire kwirorera mukire kwirorera niki tando Ngai andu ya mamurite nigetha moke matuthikiririe so Ngai amuragira andu aria meguthikiriria o mundu nere ciana ciake na nikio tuga ginya biashara o mundu nere andu aria ndagiria koguo ndukamake Ngai no akwambararia mundu muno ng'ang'ane muno ginya gikigongona-ini Ngai akwambararia mundu umwe tu arugame nawe ki ministry mbeca ciothe urabatara ni tandu aki undu kiu Ngai ambararia mundu umwe ona no arathime umwe kanitha-ini kana tume an outsider oke arugame nawe no wehoke cia mundu uria haria sigirio hingie wendo wa Ngai na uguo niguo kuri matuma makurigiriria andu ngi macenjanite the voice of God na materialism ni wingirite andu makenda mbeca ni ndirenda ati no njiro ni ndaheo kiwanja fulani ni mundu fulani gitonga fulani ngire na ruru menya ginya kanitha hujia tu na thina tando mothe ndungihunjia kihunjio tando hata kuhutia gitonga ki haria kona kiure kanitha na nikio kirogomana kanitha ni bururite kugweta muhunjio mwaticete kwaria hakuhi akanjiro license muhunjia bururi fulani ambire kwaria dikana aragio horo wa Kenya kana agio horo wa Kenya kana ne thirikari ahutagia ni ahutagia ginya thirikari kihutia Kenya license agitio no fraud ri kaba witio license ninye ndagukuria kiuria kindigithagia muno andu aya makuaga tuthoma mandiko-ini makuire makiruirira kiugo ri yes
Umuthi ni andu igana mangikuo makirwirira kiugo ni undu wa kwaria ma. Ona atumore tuthomaga ri makuire oguo. Andu ta Paulo athoirwo na tho. Guthona tho oguo na tho. Umuthi ndikana hujia nitukinyite level yako no tutikire ginya guthona tho. No ngibona. Akibia mari bado ngeko endo tangekona magitwaragiro irio mari. Kuruda ikinya network. Ate no giharo na gatoe. Rwari no sihi. Ndikode serious ira mwathani. Na me ndisi ona na maratorora hadiri andu gena thaisi. Magekana mwathani. Muge ni mamo kana tu. Moneri mundu ta Petro augire ndekwenda kwambwo tore Jesu abiru ambwo na thi aroretio na thi augire ndekwenda kwambwo tore mwathani abiru ambororetio na thi ta imagine ambororetio na thi ni taro wakigo Herwe bonyedete guthikiriria yes Reverend John Dongo bagirie Jesu alikia kwambwo leo ne ogithikiririo baro ule yes ange marugirwo na nyungu yes na me Johana wandikite kuguririo ni warugirwo na nyungu maguta magitherukio agikio hau thiini akirugwo na ndaheire akiuma makirugwo niki megwika makimutwara kithema-ini gia Patmos ri niko ikagio criminals aikagwo gakwire ku to ni mageririe kumuruga arema mamuikie kuria githema-ini gia Patmos nigetha akwire kundu kuu yurite mahiga kurikirio nigetha akwire ri ku niko Ngai ukire kenja kumwareria ta tigo guo kamarwa maingi ma Paulo ri mandikite ri mafuku maingi ri kandikire kuna ndikire njera Paulo andikire njera ohetwo no hagone thirikari na ndikaga marwe njera ni turenda andu mangiandika marwa menjera ni turenda andu mangiandika marwa menjera me ku Ngai akoragirie ku tandu Ngai ndetiganite nawe Daniel iyo tuthomaga ri kaikiri merie muruthi niki katari gukero ndo moina merere miyanano na gukero ndo matikahoe no wahoya rucini ranjina waini na kwere tu muthamaki arutite watho gutikahoyo nona no yakihoya kigwanie ndigwathikira muthamaki uga gwikora atikaga kwanya kihoya rucini kahoya mathama thaita na kamera mahoya maita mega matatu kwanya tigo gwa hingurite ndirica nigetha iguo agukora matingio kibaruthi awothi ni ratokirira hari tujurie turika kwaria nake thea thea ranjira ni ndigitiga mbia do ni ndigitiga mbeca kabandu mani judge naguo njirire tigetiga mbeca kabandu mani judge no me kio nekio kinene te ndingi nike gucokere haha tandu mbeca ingi andu maheagwo sikosi no ngorerie magogona na nikio rakora muhunjia mwega mwite ni Ngai yes akirio na mbeca cia munyua aga kiugo anogio ni kiugo aberia biacara ukigwa ginya kiria araria gutire Ngai kiugo-ini kiu ndai tandu ki mbeca iria na irio na hendo cia rongoreirio cio kire haria kio ya mbeca kwa jukio nikana ni raigua Ngai futhiri kwira masetani simana horira thimu toju ka difference oje kuruta ndo migrate kuri irini na ndarutite testimony hau makahuragira thimu makajira ona ngania etikira uri turenda no gutongata ngania kagweta ritwo ona ngania ahanaga tawe etikira tiga kuhoera ndugu tiga kuigata daimono nikio muthi borothi ona mugiwa ati utire daimono nyiugai ni no gucingata to ni njui aria manjiraga tukenaga andu makiuga utire daimono tukotuma manipulated ni tado manjiraga tukunegera mbeca utonge na ciana nyingi agano kona mbeca utonge na ni mapio kona ni kugura ugura iwanja wake uige mabiacara no me andu ingi mugate kuiga mabiacara njoke here no ndikariganirwo kindu gothe wenyitira ni kiri consequence yakio he maumirira maria mokaga baadaye after uguo he maumirira maria mokaga after uguo he maumirira mokaga after mbeca icio ni akorwo he kindu njitigirite ni mbeca gutire mundu uthuire mbeca ni akorwo he kindu njitigirite ni mbeca na nikio ona kungiumira maundu mahana atia online itidangiaria muno tu ni joni ndie tama ya mbeca ini baki ungekaigwa handu ni ndete mbeca umenye ucio tini ni ndi makigio ni mbeca tu ndari kiri kumenya kiria kingi go silence no mbeca no ikonywe kiroho ikoni nepio Shadraka Meshach na Abednego na Daniel ri Hanania Mizaeli na Azaria ri hindi ya gwatukire ni marere ya nyama kwa muthamaki ona manyuage divei kwa muthamaki Daniel ugire asa ni ndire ya mafoga ni kurabatara ndumogo ni ndire ya mafoga ni ndarega irio
cio thamaki nä ndarega mbeca cio nene irio cio nene ndarega ngwenda kå rä a maboga na gugithira kahinda karia maigitwo handu haria miaka iyo itatu mandiko mugitete monikire mena afia ni tandu wa maboga gukira aria maregirio cio muthamaki so ngai ni amaruririe Frothi ta maka ngai no aruririe mundu ngai no aruririe mundu Frothi ta narogoma na ngai na nikora fatara andu mararogama aya marogama in fact fukuria Danieli rirona ni andu mareganaga nondu uri otare mwega na makarugama kashandia kanigetha mekio mwakine niki na niko amagire kuinamira mihiano makira muthamaki mwaki ugia kanio maita mugo ugia kanio ria mbere so kugia kanio maita magi mugwanja makira no mukwenda haria makitira maka makiuga atiriri ngai witu na hinya wa gutohonokia kuma mwaki-ini ona okorwo ndegutohonokia ri tutikuinamirira mihiana no na maikio kure mariko bugete atia kuonekire mundu wa kana oka mwaki-ini niki ni tandu ni mareganire na andu kuna fatara andu marigwaga nie ndikurumirira uria andu mareka ndikwari uria andu mararia ndikuhunjia uria andu marahunjia kuhunjia uria ngai arenda kuhunjia kihunjio kiria guteithia andu nigetha tandu ni ngarihwo na ni ngorio wahunjagio uguo niki mariko mugete uria kahingicaka mwega tutu kaba gikiro githingi no ni ndina ruo na haria hoigaga ati matuko mama marigiririo andu magatuika eyendi nendibia weati ucio ni ndirahona tha ici ati no nyende muhinyererio ngegunika une kwiyenda tikaba muragwo no haru ndirangeini une kwiyenda ini angi nao magatuika endi mbeca ararihwo oke akunuhe ini nigetha ni mbeca wana mbeca akoraga mundu fulani na ke mundu cio ndoraga mundu cio nigetha atonge Frothi nikio ndauga atiriri ati matuko maria marathirwo matuko makurigiriria na mariko mugete tore ko hanekaga hendi ya nuhu no guoka hana nginya matuko maya tandu tu matuko macio tandu maundu maria marahaneka tha iciri ni maria mothe marathe na Frothi tandu nigo ne de analyze maundu ma mothe nigo kuonia ndina maundu go analyze maundu 24 marahaneka mama maronania atiriri twi nduko cia muico nduko cia muico na nikirona nginya gwitigira ngai gutiri gwitigira ngai gutiri gwitigira ngai ati mano thie kigongona ine nje microphone hena ni joke nyume na ndimake yes gwitigira ngai no menye mariko mugite gwitigira ngai ni gwitigira wihia so ikoni gitigirite ngai he undu itange gwika Frothi tandu ni ndamenya undu ucio ni wihia no menye ithio kwanja ri tuigua wihia kumana na thiini rugo ndone ni ndamenya Frothi gitigirite ngai ndingithukia biacara yaku ingithukia biacara atia na ni uraguteithia ciana ciaku digika digiuraga mundu to ndiramenya mundu ucio ndoraga ri he andu mamwetereire he andu mamuriaga kwandu maramwita mama kwandu maramwita niko kwandu maramwita brother kwandu maramwita sister na ndamuraga kugo ndathukiria gatinta kandu tofauti akiuria nguritie Facebook dore will God forgive someone if he or she continue committing sin again and again and again Fadhi ni statement yaku no ru statement yaku mariri ni arathie na mbere kaga wihia ukiuri niki kira tumathi na mbere ukawihia niki uyo ni thina wakwa tadado mamarka thina 1 John chapter number 3 marko mugite diriri andu ra maciaritwo ni ngai ri matithiaga na mbere ukawihia no meke wihia no matithia na mbere tondu wihia ni maciaro ma kindu yes afu marko mugite thina Romans chapter number 6 marko mugite diriri wihia tigwo tuthomakagira riu mundu wothe we under the dominion of sin wihia nigo raguthamakira taruki thoma thini wa ifukuria Genesis chapter number 4 he undu umwe Kaini erirwo wihia ri uraringaringa murango wi murango-ini waku utorie noguo erirwo wihia wi murango-ini utorie koguo eragwo atiriri igongona ni riaregwo no hena wihia woneka wi murango-ini ri ni oneka ni uthi kuraga brother neragwo atiriri wihia ucio wi murango-ini koguo no hote kuutoria master it utorie koguo no ruri mandiko mugete ni aremirwo ni kutoria eyo ni Genesis chapter number 4 no Johana akiandika ri augire atiriri kiria giatumire Kaini arimo no gutoria wihia ri ta ndore wa mucukani mundu wothe wa mucukani ndangihota gutoria wihia but mundu wothe uciaritwo ni ngai ri no wihia ndungimo master ndangi control ni wihia because ithu mandiko mugete atiriri to controlagwo ni uthingu na ndiko mariko mugite tutikaneane miri itu etuike ciega cia gwikaga maundu maria moru kugo he mundu ngeneana guoko kuraganage he mundu ngeneana kanua karumanage he mundu ngeneana maitho eroragire maundu moru he mundu ngeneana matu athikagirie ru no age uka uthikirie maundu matorari ha mafata muno athikirie maundu mangi tandu aneanire matu athikagirie maundu mangi no ndangemaneana kwa ngai nigetha macafu ngai
Sikugo ne ko modo yo ri ogena modo ora control ne wehia etado modo athi na mbere kihagia ri na mbere kuhagia ri modo othe we ciaritwo ni Ngai taru kaego yekerekana hotho muno hindi Daudi ahirie na hirie na riri guthie gutarana Ngai ni agiritie gutarano na ndora mataranagwo ri ukimatara ri he mbeca mabati kuruta shekeri 5 nigetha mekure nigetha kingoki kire kingiuka ri gitiga makore no we ri atomire Joabu athia gatari no ndameri marutukire mabati kuruta so koguo athia mama tarari Ngai akirakara na nikio tumire muthamaki munabii wake etagwo Gadi akirwesa guria maundu matatu ehio guori eko guori mariko mugite thamiri yake ajire kumuthitanga Frodi modo wothe ciritwo ni Ngai roho wa Ngai ri ni aragia na thamiri ungikondo wothe muru na wina Ngai na wi muhonoku thamiri ni ajige guthitanga no igwo kigwa hai na ndondo cio ndeka titi mwega no igwa ni wicukaga ukona ona mundu no okeginya ukona uria ndirekire ri ni ndirakuhiteirie tondu ri thamiri yake ri ni ajia kumwariria na thamiri ro ndiracagura ni nginya mutongoria yes gutike mundu tena thamiri no igwa no warerio ni Daudi ni muthamaki no ethamiri yajire kumutheca thecanga mari kumugite yajire kumutheca thecanga akigo kuma na thini ndahitia kugo ni amenyire ni ahitia kugo mundu wothe uciaritwo ni Ngai ahitia ni amenyaga no rugio na mundu ureka undu ati no njoroge wa mbere njoroge wa keri njoroge wa tatu njoroge wa kana njoroge wa na ndroigua yasa kaya tongoria ria twino matare na thamiri mena cio etu mutongoria goko kionereria kio aratuma ta ngun mena cio barothi na ndikenda riri kiu njukiu nindi ukagonie mithemba ko mithemba mugwanja ya thamiri ni kwenda methamiri thamiri njega thamiri theru thamiri njoru thamiri cina giko na hena gicitagwo thamiri nguo hena gimena thamiri riri ihana ta ejinirire na giciko ndenge miguithio ndu iyo monagio kwanja uguo wega ri uguo reka muru ri niguo wega he thamiri iyo yandike Paulo akandikira Timotheo andikirwo hau so kwendo tandu umuthi mundu wothe ureka ri thamiri fati undu uria weka ri barone maundu mage thamiri kwira tiri undu ucio ureka ri ona kana kuiya thamiri na kwira hai uguo ri ri ti wega kindu kiu ki ukihia barothi thamiri fati kwariria no ehio muthi weke kaundu no thamiri kwaririe na nikio mundu mugite mundu othe ciritwo ni Ngai ri ndathia na mbere kuhia ko hindi nyoni rwandikite ati athi na mbere kuhia ni problem eko uma kiugo iki guthia na mbere kuhia tomandu mugite ndathia na mbere kuhia giki kiraciara kuhia ku niki kikira tomatu ikituke continuous ri niki na nikio muragia ngukira atiri haha umenye kiria mundu aragia kuma na uingi wa ngoro nikio mundu aragia aiko wiyuritie iumithiinie ndongiaria kirathimo no kurumana urirumanaga so aiko wiyuriru wa ngoro niki wiyuririe mundu moru ri urirumanaga we mwenyewe na iko thini wa kuyuriria rathimo ri ni rathimo ri aragia ko aiko ngoro gutiri kindu kiega gikuo ndongiaria kindu kiega koguo nigetha hote kwaria kindu kiega ri ti gucenjia kanua ni gucenjia ngoro weria ni nikio turaga mwathani nyumbira ngoro wengi itheru mwathani tandu ngoro yakwa yombo itheru ri ni kwenjia kwaria maundu mega no ikorwo ngoro ndi umbitwo ri ngoro no iria ri ena thina tandu no iria maundu maria thamiri aria magutongoretie engekua ri atongorio meku Frodi tugire murithia kiguthwo ngondu ni kuhurunjuka ihurunjuka hau naho thina uri hau niho thina uri riu murithia kiguthwo ngondu ni cia hurunjuka na ndakwire ngoma targetaga the key people thini wa family thini wa matora thini wa constituency thini wa sub county thini wa thirikari andore the key no Frodi tumenya atiriri no gatuga atiriri umuthi uyu uri nikio twiragwo mandu kumugite wega muno tuhoere atongoria itu ni amabati kumahoera ni ithui twire tumahoere meaning no atongoria no mafail no ni amabati kumanyitirira ni ithui aria maramanyitirira nao meha kamagwire itaru ni ithui mari kumugite atiriri muru wa ithe wanyu angigwa ri niguo Paulo ndekiria Galatia we wina kiroho ri muteithie kumwarahura na wimenyere ndukagwetake itono akugucia ugu niguo marika mugite ikaturagucia oi koguo Frodi gikoni ugwite handu irima-ini ri batie guguteithia nigetha ukire ni ati ungika nigetha ume hau irima-ini riria na menyerera ndikagucia na menyerera ngikugucia na menye ngikugucia
ndukagucie we itari no thio kugucia koro uma na agenda tuthite itha we yes itha ondute kana gugucie yeni that's it tataru ta Joabu atumwathie kana agathie gataraniri no me beregete nete muthamaki esa uguo tu wega uguo tu wega ni amurite tu wega uguo na ni aregete no ni command ya muthamaki ko no ginya giahingirie aginya giahingirie ne ndukariganirwo Ahabu ndenda kuraga na Nabothu no ni mutumia atumia murage amuri niki ndoikareta muthamaki kareta muthamaki niki ndwikindira muthamaki niki ru ona muthamaki kiguoya akimurasa akimutara Jezebeli no watarire Ahabu ko furundi ni kora mata no ragotara ndogatara ni Jezebeli urage na Nabothu ni Jezebeli agotarire we gogo ni tado no koro furundi uri radara ri no adare ajire thi hore mutumia ni utawa ndataro thi hore mutumia na ni thi muhure to ndataro ni Jezebeli atarirwo akiakumenya asa Ahabu na guoya ndenda kuraga na Nabothu tano ni mugunda makenda kugaya menda mugunda wa Nabothu na Ahabu na guoya wa Ngai aina guoya tando onako ne hikite mutumia mururi aina that fear ndenda kuraga no Jezebeli akimwekera moral akimwekera power kimura hey neke behave ge ndetio mudrume kio ndetio mutumia karata muthamaki ndikareta muthamaki agitaro akirwo na muno akirwo etana musamanio mutho muhegate kaiguru arafu igando ri haha madu mugite mari matoro meka andu mahana ndo berieri haha maige haha mathimu gene ruma Ngai ndigetha horo na mahiga nakue ndwike uguo keheo gati ona no ngumeno wega kukimenyera tutungi ungi keheo ona kanitha-ini no heo giti no heo giti gikunini no heo giti kia munanda gikunini menyere kirie so uguo ni gwatarirwo na mwisho ni okire kehera ire Ahabu ni onire ureka na kehera na Ngai tamaka Ngai akimuhera akimwara ituro riri umwe riguru riaku ritigoka iguru riaku riguka after jiarwa ciaku no tiwe tando ni aherire ndondo cio ndabekire ringi so Frondi gucokagia kiuria kiu ngati kana mundu agithii na mbere kwihia no hero mundu ndohagirwo tando ni athii na mbere kwihia mundu ndohagirwo tondu ni athii na mbere na kwihia tando mundu no athii na mbere kwihia gukora athii na mbere kwihia ri mundu uyu ri ne onete ndonete tando ngiya ri Frondi ko no athii na mbere kwihia ukuherwo tano athii na mbere kwihia you see I can't write no ukuherwo tia you see now you know now the case of God ni umenye yes Jesus ni akuire mutafaini na thakame ni toma toherwo kabisa no rwe no ginya wetikire kwamukira kuherwo kuria utagiamukira that forgiveness of sin kene gitumaga we tu muthigo ni tano amukira musamaha wa dhambi wetikira kuhoro kuria thiini ri niguo no ru mundu urathi na mbere ri ni to njukita gwira tiri Frondi njohera no ndiraia. So the continuity no ri kona ni hena mbeu irathi na mbere guciara maciaro mayari maroka ntando wa mbeu koguo mbeu ire ndicenjetie ko mundu urabata guteithio a mbeu ire yume nigetha mbeu ya mari amenyere uguo tando tondu kiria ge thiini njuragia atiriri ke nguri kiuria kihuthu we haha we haha uguo ri tando ngigwa ndaici tuna mutumia wakwa ri ni aciana gacaũ niki kiguka meciri-inĩ maku tenia ciara gacaũ kĩrĩa kĩngĩũka meciria iyo nĩ ngoma iyo nĩ ngoma gacaũ gacaũ nĩ ngoma na nĩ ma tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩcira gacaũ so Frondi ekorwo we ũkuĩte the DNA of God. You have the nature of God. Kindu kingi kiukuma ko niguo njuragia giki kingi gikuma ko no ikore no wekirwo ngoro ya kiria no ni wemenyaga narua no kuma handu hau
na neo ya issue ya David. David ndiye menyaga narua na gacoka gwa Ngai. In fact njuga haha gutiri mundu wehirie muno gatagati ga Saulu na Daudi. Daudi ehitie muno gukira Saulu. No Daudi ne menyaga ne kuranaga narua na gacokera Ngai na gatiga maundu macio. No ngimenya ne tigire kiria ri ngithe da komete na mutumia wene. Na Ngai ni amuheire by the way. No kana kumagire Ngai kwa. No riu ri na toro uguo na gicoka kiorogithia nginya Yuria. No na mutumia wene. No mundu ucio hindi yathire kira mwathani nyumbira ngoro ingi njeru. Mundu ucio hindi yathire gicenjia meciri make. Akiripete gicenjia meciri wake. Mama akura arehirwo kiritu gathirange. Kiritu gathirange. Kiritu gatare na mundu. Daudi mwathani arogocwo kairitu gathirange no naga mutumia wene haria wene akamutumanira haha akura akoginya brother ona hobiro na muringiti brother no irigwa heho andu makimutwira uru magisire hehe no tia muringiti heho no ndirabatara ndata Dale awa mugwanja gwicire heho no yari wa mugwanja nigathano ekirehera utata gathirange kwaje gathirange ngoga bisanga katigo uguo gakomagio githuri-ini na jetekele tu jari ndugeciete gakomagio githuri-ini uguo no ginya komagio tando na koneke da no utangenda goko keria muthamaki gatiare nguo that's a thing no ginya koro ginya koma hare gatari ginya nguo na metoro ta no rugo ndeka gakoma komagio githuri-ini haria no mandiko mugite ma Daudi ndakahutirie ti Daudi ore wonaga Daudi ore wonaga kunene the famous guy the famous man ore wona mundu haraihu akamutumanira ruga githuri-ini ru ndiko ginya feelings tiari ho ginya fige githuri-ini na negakuonetwo hau gutiri mundu to negaku ona aciari-ri ni manetwo rege magakigiro aciari-ri merirwo kana twarire muthamaki tando aria meho heno hono ndingihoto eta hari nare mari ho aria mari ho mari mo ne heno mundu Ngai ni ariganitie na baguku brother ni utite mwere ta igongona ni brother utite mwere ta igongona ationa yakomerwo githuri o mundu uria wa tene kaya mugiririo no magerie ni andu uria ni andu uria magutuagira na pasti na ruhane ho thina ukorogwo ho andu no makonire Facebook no makwira pasti agatiaga no matira magutuagira na pasti no matira menya no acenjirie na nikio tuga hena thina muingi muno twakinya iguru wa korona maundu maingi muno tando he andu mokona iguru marigo maingiririe atia tando wo mwe na pasti rigio na rex waku ni ahonokire na gituka brother njega muno na rigio na agucugurukagira na uguthutha agucugurukagira na thutha na ni ahonokire ni atia njekaga ananekire no brother ni acenjirie we toro mutuagira na pasti yake no daisi brother ni ahirwo ngoro njeru ino ti ngoro yari akiria ngoro yari na njeru na mwiri ni yambite nyambite mwiri ndekura daisi ngana daisi na muratigwo nake ko murere nyumba ekuo te na guo na ni wako ni kore haro arehero ku na ndangimuhutia mariko mugite ndamuhutirie no he hahondo hagenagia muno mariko mugite ru ari mukuru no ni igwa heho so no he na ki ari mukuru ni igwa heho fruthi ni ndora gukura guku ri to physical ne ginya mentally ne ginya spiritual ari mukuru mena yothe ni akurite kamenya ni amachua ru uria ndekaga tene tigwingika na ndeme ngeni ya bararia generation ya andu makurite andu mreugaga ni ona ndare hero bisagi ona ndare hero besi hana bisagi ndarie nacio ndigo ndarie na besa nini gwari uria Ngai arenda nini gutigera Ngai nini koya kindu kiene nini koraga mwana wene urita ngenda mwana wako oragwo ruo ruria ngigwa mwana wako oragitwo ru ndi ruo ruria ngoigwa uria angirogirwo mwana wake that pain no me kwenda matenda na pain ko ritiri ko ni wako oragwo ringi katia they don't have that pain batiri na nikio na ru Daudi ni acenjirie na no gadora maturore hata farari ndugature mundu na pasti toko ni acenjirie we turi mutuirire no ni acenjirie na maundu macio mahitukire Farothi ni goka kwaria maundu mamukiria na uni ndi ona thaa ciakwa ni ciathira na ona ndiranjiriria no tu ha muthenya wa Thursday no gathi na mbere
ngathie na mbere na maundu maya ngathie na mbere na maundu maya koguo no nikuna fatara kathie na mbere kuhora bururi tuthie na mbere kwareria tiri uyu bare ria thie na mbere na bara spiritual kwi andu maretithie na maundu maya reke tuthie na mbere kumakiria to tuna hinya na wathani na utangathe reke ngenya me expose that's it meri rari ngai amohere to ngai ni ahonagira no mathie na mbere ri matigwikarira kiria hari habati as simple as that Keu marakinyira ni megukiaga. Ni megukiaga. Ni megukiaga. Ni megukiaga by the way. As simple as that. Na no wega tumenye tha ici by the way. Taru githiro no ri. No gitigite kaida kanene. Sure. So gutikage horo wa bara ni tando wa 2027. Tando oria Ngai renda ikare gite kiu no gaikarira. Na ni kwenda gukuria kiuria tanarikia. Ega pointi gweta mundu andikite haha ndimenya no woria kiuria kino ndakiona ni kuri tofauti ya mundu uria andu marenda na mundu uria Ngai arenda. Yes. What is the difference? Okay, Ngai no amuhe uria murenda age kumuhe uria we angienda. Na kesi huthu ri ni ya Saulu. Ngai ndendaga Saulu atuike muthamaki ni andu mendire tondu andu mathie makimwira atiriri ithuĩ turenda tuhane bururi uria ungi bakiro atiriri muthamaki ucio murenda ri akamweka no akiwa santo renda kio niguo murenda mucagure Ngai akimasagurira koguo masaguro tondu ti andu Ngai niendaga tondu Ngai endaga raini njetheri kumuhe Daudi. That was the mind of God. Nike guhengereka no tariri he theologically speaking he debate korwo weho ati atomo hede Judas akunyanire kiria ri Jesu ri magikua ri mathira magikia kura magisagura Mathias arugamirire u Judas we ni kuma saguro ni rona Mathias andu angi kutire andu kogo ndahotire guthika ithenya riria Judas ndahotire tando Judas ena ithenya iriku we akire turecara no kire mundu wesagurwo turecara ni Jesu no nginya kora he na impact kindu Jesu onete he turecara no tora ogena kinya Saitani akimukora na nona nginya kana na Saitani ahutira andu tando wa besa na me heneri tando wa besa ni besa heirwo nigetha kunyanira Jesu na gwicia turio hau tukoko kuingira hau muno kogo Mathias ri ndamekire impact tando gutuikaga atiriri uria waringire ithenya riu ri ni Paulo ni tando atomwa ya Jesu asagurite ri tukura maikeirio ni Ngai we mwenye wa masaguraga na mundu ta Paulo ri ni Ngai wa musagurire na nikiona impact ria Paulo kire komeki yari nene muno Mathias tutimui tutio ndwekire twandikite thiini wa Bible no ni asagurirwo kugukoneka atiriri o asagurirwo ri asagurirwo ni andu no ri wasagurirwo ni roho ri ari Paulo so ni kuri mundu wa andu Mathias na ni kuri Paulo wa roho aya ni hanyu riu na njuge atiri Paulo no murege Paulo ni hanyu nyumba curania riu nuru menya hena thina no mwitie nyama ta ciana ici ciri weru-ini cigitie nyama na Ngai ni cihete mana magitia nyama maitia nyama maneo nyama ikianjia kumaita na ikianjia kumanira na maniuru o nyama iria mekire atia hagito kibirothu hatafu ndarikia so inje mane Mathias wanaita Matias Mwathani twagutia ni tando wa wega waku tando wa hinya waku tando wa maigania maku niwe watwaririe muthenya wa umuthi kio muthamaki ni gukuruta wira thiini witu thiini wa meciria maitu thiini wa miturire itu ni tukurugama haria he haitu no ndu wa gwitigira no samba Mwathani reke twarie muthamaki uria wendete twarie reke muthamaki tuge uria wendete kuo baba tando we no twathite no tutumite no tuhandite
mwathani he andu aku saba ne turamenya ni urarahura mwathani matigari tando nduri waga matigari maku mwathani turatangatha ginya bururi ni ukwarahura matigari thiini wa Jesu Kristo twathi na mbere gutangatha riera riri ria bururi ni racenjia mwathani tuna gutangatha gutiri thakame guitika ringi tuna gukiria mibango yothe ya ngoma tuna kuhuruja meetings yothe cia ngoma sikoro tuige bango nigetha saitani one kanya nigetha magongona ma mbere nigetha nduge me benefit na magongona macio mwathani ni twakiria na twahuruja micamanio yao na magongona mao tombariria kigongona giaku kia mutharaba wendo waku niguo kuonekana mwathani uria we wendete your will we prevail mwathani tuna gutangatha na bururi andu uria wendete magatongoria 2027 no magatongoria mwathani twa declare thayo gatagati-ini ka generation ciothe to muthamaki ni wendete twatangatha ugiru marite na mucio matini umenyi no tauku uria uheanaga reke maroho maku mugwanja maitho mugwanja na matawa maku mugwanja mathamake thiini wa miturire yitu ni twakwerekereria nigetha uthii na mbere kwari wigurire andu aku mwathani wigurire andu aku mwathani awa ni wiguoragiria ni guthii na mbere kwiguriria to ni tumanite gutikire ungi tawe to gutiana to kunenehia to no waritie no uria waritie gutingicenjeka thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia Amen. amen Amen. amen Wow. Michuki neema tireke tulihe bilu itwajie riu eno thengio ni kurumirira asante sana ni undu wawe twambaniriirie nawe kumbo haria twambirie na woko tũranĩte na ithuĩ wega biũ akina Elizabeth Kibanya asante sana na akina Grace Kuria na Sarah baby Elizabeth Kagwara Elis Masharia Michuki Neema Gladys asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtirithania na ithuĩ kuma harĩa twambĩrĩirie namba ya Reverend ĩrĩa ũngĩhũthĩra thaa ici gũtũma offering yaku nĩ 0726 511 792 na mbere kuhuthira gutuma offering yaku mahinda-ini maya ni 0726511792 na mbere no unginyita Reverend nayo kutukira WhatsApp no ungimuhurira thimo ya kawaida no ungimu message nayo no ungimukinyira nayo kutukira method yothe iria ungienda kumukinyira nayo na ndijo niyo ya thimo muno Wednesday koguo ungienda kumutaima ukihura thimo mugerie wega Wednesday na ijoe ni ukuhota gukorwo kimunyita ithe Wednesday na ringi na Saturday no agakugeria na thikũ ici ingi but thikũ iria ndeshua muno kwanja Wednesday Wednesday by the na Monday ndugijaga Wednesday na Monday very good no ndore to tukagerie ndore to tukagerie taru ha andu twari no muno muthu muno ona the story ke wegeria you know so thank you so much na he murata witu muno koragwo kuria jawa bururi ne na tufuruti twiria rendia ha gitengera na tufuruti twi handu hega muno makiria ndukariganirwo hena ginya nyumba koguo nyumba ongeme renovate wega ni mucie muthaka muno makiria brother cio ni 50 by 100 igiri nyitanite na irendio ciothe hamwe na nyumba 8.5 wow brother cio 50 by 100 nyitanite na ina nyumba na tiga oguo party imwe ina kiria apo ni handite apo koguo no uthi wambe urie twathi site visit twathi site visit wambe urie apo ni handite na tiga oguo kuma hau next ni frati ciarite raini koguo no ugendo kweheria nyumba ino wake frati kimwe haha ngĩũtigia kimwe wake nyumba yaku ya guikara kimwe wake frati kimwe reke gĩikare nyumba ĩyo yakĩrĩa wow na hau nĩ handũ wehega we ungiona handu na ni nyendete frati muno ndirona frati ciari taraini na ni next ri yes ukona ufatare especially mundu wenda gwaka frati imagine kemo gwaka frati kire kige nyumba ya gwikira ndigwa ni 8.5 ciari hamwe na nyumba 8.5 hamwe na hapo icio ni kundu thia ngamba kuri hapo wow cie mugunda ugenda kwemenya maingi megie share icio na nyumba yo hurira 0798 008 008 haria juja na handu wetagwo Masto 1.4 kilometers kuma Ramine na ndagika 10 kuma Thika Super Highway ndagika 10 kuma Thika Super Highway 1.4 kilometers kuma Ramine handu wetagwo Juja Masto hena broti ugiaka muci wa guikara ya 50 by 100 jihoru wega na ina taito eredio milioni 2 1.4 kilometers kuma Ramine ndagika 10 kuma Thika Super Highway ikaumuthi wina nyamu njega atia na kwaja riu ona tondu mwari urari wakwa birthday no wone discount je gaikiaria na mwene nigukwaririria uheo discount je no ndenda mundu renda gwaka muci wa guikara
just 2 million. Wow. No ugeria no heo ka discount kegega. Koguo iko ndi wenda gwaka Juja 1.4 kilometers kuma Ramine ndagika 10 kuma Thika super highway hare Juja town. Kana umenya Juja town iri ifara-ini. Koguo kuma Ramine ya super highway na noho Juja town iri niho ndiga ndagika 10. Kuma Ramine hau Juja masto kuingira. Na Juja masto ni kuri ndu gimuno diaspora magurite ku. Ni ndwarite safe nyingi muno Juja masto. Nyingi muno kuri Juja masto. Koguo iko no wende ni wendaga gwaka. Duona Juja masto can be my neighbor. Ona niko kimenyaga. Mama Maraika. Mama Maraika na hena ndwari safe Juja masto. No mwene murumiriri waku muno. Rutiga mwari uria ndatwarire mami wao ne murumiriri witu muno mena jirani. To ndamukirwe ni jirani. Jirani igire na igire ne to murumagirira muno. Na ndiendete muno uri thekaga jirani. Uwo mothe gwĩcia nĩ gĩtheka mũno rĩkiũĩ. Koguo iko ni kwenda broti hau Juja masto, please talk to me na ni ndithia kwendia kia ngagura. Ni mbeca irahingicire. Otherwise ni hari ndia. Ona ndio na nyandaro kuigua ni maga ndathire ngio na ndathia kwendia. Ona he handũ hangĩ njũre nĩ ngiroire. He handũ hangĩ njũre. In fact nyandaro ndathire kwenderia mundu ngiona reke ngure ari nie. Na ngembia kurima. So Juja masto Kuje mundu renda gwaka kamuciaga guikarama 50 by 100 jihoru wega ka milioni igire peke yake kuma Ramine 1.4 kilometers ndio ndo mendaga ki akorwo ni ukwenda ri 0798008008 Mama Maraika niyo masto ni ha handu hega muno makira ona ndugukinya Juja farm 0798008008 no jaririe mundu wothe urenda safe box mundu wihana ndari agura safe box na kwaje ni ndeci deliver na ni delivagira kana ni Naivasha kana ni Juja masto eo kana ni kunini deliver kwa wihana ni urenda safe box na no wendaga nange kwanyu no nyange makena muno thiete kwao ni we Mfrodire munagira tukire ma ati mami ni agwetereire kwa sababu ucio njirite utwarire mami safe box no mwekerega shopping kega no mami wao ni aligwa tu ndaba ndamuhurira thimo njirire umenye mwari ndahurite thimo ni ndahurire thimo mamu akija ndari ku ni ndire ku kai ndire ku na hendio ndinjira na bidio joke ndacoka ngimuhurira ringi riu ritwa ria ndahuthirie ndiahubire kuhuthira riria ngiciriria nirio ndamite kuhuthira ritwa ringi Isaac yakijira sa ngimwendu winganie ucio ni ndimuone mwari wakwa no guthi gwici ciringe megua muno riu ria ndamwirie ni yakijira giuke ndikuo Kwenye ndamwite atiriri ndireritwo hetukire ngingire haga shopping ndekumenda kwa ndamenya biu nikugo akone kwenda ndware safe box kwanyu he ngide atwarite haha uguo handu hetagwo Wangige fakti ni mbere guthia Wangige wego ni kwenda safe box no ndware kwanyu tuna nginya 30 kgs 40 50 60 65 80 120 na safe box ici nicio cigagwo document ciothe ona reverend ni rega surprise ona safe hindi ya birthday yake ni Pastor Lucy anena kugurengea kanitha na nichu yako he kindu utakariganirwo niyo safe kaja handu ndiamigire ri ni handu ndiamiona tondu menye safe box wa mbere ndure hindi ka misplace documents ni tari umuthi ngioya document thia ndimigite safe-ini kugo ndire hindi ngariganirwo we oragura mugunda title logbook birth certificate na document ciaku ciothe cia bata cigagwo safe box kwa iko ndira bata na safe box ni ukwari na nikwetukira 0798008008 0798008008 ndekiririe na kuria kwa Express Terrazzo Center maramenyithia atirigu ngenda tiles ungenda sinks showers na cioro riu ni mabetie kuingira thini riu tofuro tofuro riu iria turiga cia Terrazzo riu megugwikirira Terrazzo magwikirire tairo to ni ugubatara cioro no ukugura kwa kugwa ingira nduka-ini yao to Terrazzo yiki in fact to Terrazzo yukagiria na ha mwisho
ya ukugura indo ingi na ungifatara ni ungithi kuria Google search Express Terrazzo Center Limited ni ukumona ku ni kuria Google mekuo ona ginya directions uri ungithio ndro hata utiro kihura thimu tondu ginya directions ici au no click ugo click igotware ginya kuo koguo ri no witware kana no hure thimu kana no urore mtandao-ini Express Terrazzo Center joke gatho muno kuri arata itu online ni makite muno umwe wao ni murata witu muno witagwo Gladys na ndaceria gwake ngena ginya kule twekerie Terrazzo ndathire ginya ngena kule twekerie Terrazzo ndakire kudedicate nyumba yake ndakimirathimire we na madam uri ramwikire interior ri we twari na madam ucio ona thuthie turaria na Gladys uri ramwikire interior ri taste ndakionire ni we riko kwanza ni rio ria dishire no ni riko ria kuhinya uguo ria eni ugera kindu kiratishira wa Nyambura kinya ngirofu ingi cia kiria cia kanya mukaka sawa sawa ina radio kibukuri kiria gia ugethambira hothini kwanza aria mena family na mutumia mukaingira hothini kwaje ugethambira hau mwekira worship hallelujah hallelujah by the way nyobeo ya Gladys yes I kono wende mushi wa guikara stand alone mushi muthaka wow. Actually ni flat roof stand alone yes ihado heta gwatia Kikuyu Odiri hakuhe muno Odiri ndathomagira hau gitaru tugure thagwo authentic ugo Odiri ni ndahoi aikono wende wikara hau Odiri stand alone yes kana wende kumikombora woko gaikaraga kuo yes no aranirie na nego kulink na no ni thaka actually ni utumire producer bisha ndatumirwo bisha kira hurugo bisha thaka muno makiri no rugo keri tondu ndamithire kuguo thini na ni ndathime by the way ni njitiri maguta by the way ni ndathime reverend ndi na kimirathima ini so no wega ukiarie na no arie na nie kutukia 0798 008 nijo ni guko link na Gladys na nigetha ugie na handu hega na nijuye guku uga ni mwathani ruti gatogu ni God manze auga atiriri auga na ici ri tumathikirie ginya muthuri haya ni ngone tate nere hire ginya muthuri ndige kana yake understand na kibuka uri gege no nyubio ni jake we ni jake no reke nguire we ke nguire no tigwo migwa-ini wirute katigwo Gladys turumamba mareke nguire interior ri huri to nyubeo whoever did that interior yes. Tukosamani na madam ucio yes. Ni ndamwirire ni mundu tungifatara handu hangi na hangi pio ufatara mundu wa interior ukanjira by the way kwaja anta uri kwa maraka tamuria ni ureka interior na wena guku Gikuyu wa guno ugatauni na guku Gikuyu ati ubina ko uma Gikuyu oh my god aya gogo ne jeno tokwanire na Gladys niga tugicire mundu akwawi hau ningi ni urenda ringi ni uroka holiday na ndakenire muno hena madam murata witu muno urokite Kenya na niguire ngira ni rati thaici no ugirwo ni ngari airport na ya kugira ri igutware kuria guothe renda nake atikire advantage atwaruo na Ikuru arathie Mount Kilimanjaro arathie Mount Kenya mai na muthungu wake we Gladys mutugioke na bata ndimuru ni moke koguo ngibatara ngari ya ukuruta airport igotware kuria guothe ukwenda riria wi Kenya ati no thimu ri hora gakuoya yes hurira 0798008008 no na hindi yo woka Kenya ri hari uguikara tondu Cool Palace B&Bs mena handu hego ngeikara matuko macio gukorwo Nairobi koguo tutaru ucio na gutire handu angiathire arikara kure gwa Cool Palace akoyo ni ngari agacerio kuu guothe agacoka kwego no wende handu ngikira Kenya araniria nani ona kuu kwa Gladys uko ni roka Kenya no kwenda guikara kuo no menya kwa sababu menya ni rami no ni rami ha kuingira ni mita ciga nona koguo ri kuma Kikuyu ri no rami ni yes no uke wikare ku na family yaku ona mweri mugima kana iri kana etatu homoke ucoke wicokere na koguo rigiragwo ni ngari yo hau koguo ni ukoraniria na ni kutukira 0798008008 na nigetha
ugikorwo wikina gucokagia ngatho ni mundu ta Gladys tondu ni aheire andu Express Terrazzo makimwikirira Terrazzo. Wow. Amongst so many people aria makoretwo kure kwa Express Terrazzo makimahe mawira na riu koguo ikoni uragia kona tairuri riu tariu hindi umenye Gladys ikagirwo Terrazzo Express matiarehete tairu riu kone tariu ginya tairu no cia kure kwa Express Terrazzo ati Gladys ni gore ati arakwira ha ati ndetagwo kire uguo no tige ati etagwo kiria etagwo tugaite mutu tena zilizopendwa tena wazee hukumbuka na nikio saidiria ha tangia gitulie tu update ifokiria contact ona ginya contact na nini gwicejia ona andikite ohuo mwasejia mukoiga muka by the way no wega ndona ni mwasejia ni mugatu update tutikana kimugeithio uguo by the way no wega kwira ginya ndugu Facebook wagitwirai tutikagicine mbica toko ni siri topendwa hii Regina David ni weka no David baba ni kana mundu David toko ni ugi ndio kutokadia nditogera ona nditaro ndoraga ho kadiwe hendo kohora thimu hau ni ukundariria wega ona hari muratonge wako bado wa update ire no ndanjirire update by the way ni kwa ni kule UK na ni umwe ndio ona no update ire oko tandajirite iri o uguo tanina no yo ta update ite by the way gobuda na kigwa hau mwira ni mundu ngitukugeithagia by the way kiria oh my god well anyway kugo mundu konda namba cia kure kwa Express Terrazzo Center ni 07983300 07983300 na mehare Eastern Bypass Harry Eastern Bypass iri akamakiza andu etagwo Karuguru na makiri na rori ya gukurehera material ginya site ni ya gwaku na gugwikira installation haria hothe uri na njoke njiri andu ni wega utanekirwirwo Terrazzo ukamba confirm na engineer waku kana ya gwikire treatment wega tondu ni kuri chemical cia go treat slab yothe before igirirwo Terrazzo tondu floor ya bago ikirwo nigetha Terrazzo igirirwo koguo no wega go confirm nake utanekirwo Terrazzo yo wa moyo rain bag tutikiwe tutire turono cenjetie rain bag ndirahoku no we tionete kiria no no lego theka ndi bata ni wa Germany sasa tuko USA bali andu ingi masaja saja ginyo koroga ni hari wa UK ni hari wa Dubai na wa Italy ni ndicenjetie no anyambura so mukigena mahinda mega rucio ni muthenya wa Friday ni gukoragwo na deliverance kuma thaa cigana kuma thire tunginya thaa mugwanja kari sana tunawaka moto no koro tangimitora ifu tondu maundu matiganite naguo hwaine niguo turarikia Zoom maundu mama fast bonds tukarekereria biu rucio yes very good tukurikiria hau nguririkanie kia kiu ndakwira ki haria Juja Masto ndukae kuriganirwo kia milioni 2 na ungihwira thimu tondu ndirai na birthday mweri uyu no njugio heo discount njega na hau ni hega muno hagwa kamuci waku wa gwikira toco Gladys yarakire no wakirwo na riu akitwe nao muno jenga na farodhi turabatara kumaka ngano iwa kinya ndina mundu wa interior ndina mundu wa interior tayari stand by kwaja no tari test ya karai no tari na wina andu othe that is it ndina andu othe uritara aria ngano wa interior how draka dia enough na interior muno riu ngai arahire wa interior stand by mundu na test ya kara njega muno na nginya indo iria aragura cia kuiga nyumba koguo ikoni ukwenda hau no alie nanie na wona twaria korwo kwenda gwakirwo tuonge uanze kujengewa mara moja turikie maundu macio na ndakwira horo wa haria gitengera buroti cio igire ciena nyumba Radio 8.5
na imagine broti igerecia 50 by 100, that is 100 by 100 Yeah. na hari na nyumba thiini na next hena furati cia literaini koguo na no uge ikimwo gwa kafurati gikigikare muci riu ni gwibanga jaria kwetukira 0798 008 008 0798 008 008 mukegea na mahinda mega thengio muno makiria Roxana Magi Mary Princess Guido Ngorecho na hewa Guido Ngorecho pole ono wa Guido Ngorecho ono wa Godire brother yake kana kau murona gagitrend online karara theirwo nyumba gakirorera TV ni ka brother yake so poleni sana. Charity Decay asante Okuri TV Rwanda asante. Queen Grace Florence Mwaora Eunice Masharia Betty Karanja Queen Grace Elizabeth Kariuki Catherine Wairimo Sifra Blessing hena mundu wetu Peri Swanjiru asante. Na by the way tutire turage na mundu wa kuri haithari ya keri itanariganirwo tukirikia aiko wi hau na no uhote kurihira show ino ithari ya keri no ujaririe kuhetukira namba ya 0798 008 008 ithari ya keri by the way no urihe kiumia kimwe kana show imwe no urihe mweri mugima no urihe mieri 2 no urihe mieri 5 no urihe mieri ona no urihe mwaka tukwana kuona andu marariha mwaka kwiko wi hau na no urihire ithari yake tariu muthe ko twathie mathaa meri na ona muda na menya magithira so no imagine toketa ithari mwe Oiko wi hau no wende kurihira reverend ithari yake thini wa show ino no korio kwaria nani kana ona warie nake ujire kana kwenda kuriha wiki imwe kana wiki igire kana mweri kana mieri 2 ona kana mieri 3 kugu toima haha ria raini no ujire 0798 008 008 0798 008 008 when we program ino ria tuteithietie and we are talking of how many years now 7 years plus. Turorete kuga 7 years plus. Yes. O knowledge area andu marutite haha. Angiturari oguru ni ahunjia. Kuma show ini no. Dikoro tena ndo ginya majiri makanitha ginya murimo. That is it. Ndai gutwarana ku ni ndathi gucera ni tuguthie nawe. Wow. Okay. Hey. Kogwa aikoro no enda kurihira ithari ya keri nigetha andu matikorwo ni horo uyu mwega no ujaririe kutukira 0798 008 008 nigetha ithari ria keri rikori sorted kogwo ngiguithe kori he mwaka kana mieri 3 kana 5 kana 6 ni kunjira urio kuiguithika na to ni njui ni mwendete tabarire eno urio kuigwa ni akurugama ithenyaini no agiuke inbox nigetha twarie. God bless you so much, mugie na mahinda mega. Bye bye, tunawapenda sana. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.